Oi Ngai wakwa nĩ wandũma na wanjĩra nĩ ũkũmahingũrĩra ihingo. Ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra ihingo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oi Ngai wakwa ndagũthaitha ũnjigue, ndagũthaitha Ngai wakwa ũnjigue Mwathani, ndagũthaitha Ngai wakwa ũnjigue kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndinagũgweta na gũkũmenyera Mwathani, no ndagweta tu Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũnjigua. Ihingo ici irohingũka Mwathani. Ai Ngai angĩ nĩ maigĩirwo ihingo mĩaka mĩingĩ, mĩaka 50, mĩaka 70, matũrĩte magiĩtwo nĩ ihingo cia ũrogi, ihingo cia kũrumwo, ihingo cia gũthiĩrwo Ngai. Ihingo icio ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũcihingũra, ĩtĩkĩra gũcihingũra Mwathani, ona ũcianange Ngai, ona ũcianange Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo ndanatuĩkĩrwo kĩhingo nĩ mũrata, mũndũ anatuĩkĩrwo kĩhingo nĩ mũrata, Jehova Ngai eheria andũ acio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Reke mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama Ngai, reke mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩndoya moko makwa na igũrũ Mwathani, nĩ tondũ ihingo nĩ wacihingũra. Hahe mũndũ wahingũrĩra kĩhingo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mangĩrũgamio mbere yaku, wĩtĩkĩra kũmamũkĩra mũtararĩko mwega o ta ũrĩa wamũkĩria igongona rĩa Habili Mwathani, ũgĩthũra rĩa Kaini Ngai. Marĩa manarutwo moru igũrũ rĩa andũ aya, ũromathũra ta rĩa Kaini Mwathani, na rĩrĩ rĩakwa Ngai ũrĩamũkĩra ta rĩa Habili. Andũ aya mandathimĩre Ngai, andũ aya manjiguĩrĩre tha Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ wa maguta marĩa ũhete Ngai, na ũndũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, ndagũthaitha andũ andũ kamaherithia hĩndĩ ĩngĩ, tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ wanarakarĩra andũ Mwathani makona thĩna, rĩu rakarũkwo nĩ ũndũ wao. Kwĩna andũ meyũrĩtie ciũria nyingĩ, makona ta marumirwo Mwathani, nĩkĩo matũrĩte thĩna-inĩ, no matiamenyaga nĩ kĩhingo. Kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka, kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka. Oh my God, my Father, kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka. Hingũra ihingo Mwathani, hingũra ihingo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke andũ aya mone mwago Ngai katika jina la Yesu Kristo. Ngai nĩ ndetĩkia nĩ weka, Ngai nĩ ndetĩkia nĩ wahingia, Ngai nĩ ndetĩkia nĩ waigua, Ngai nĩ ndetĩkia nĩ ũgwĩka, nĩ tondũ ũnjĩrĩte na mũgambo ndĩ ndungata yaku ndagwĩta nĩ ũrĩiguaga na nĩ ũrĩhingagia Mwathani. Ona rĩu hingĩria Ngai, ona rĩu njĩkĩra Mwathani, nĩguo andũ aya mamenye kwĩ Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu arathire gwĩta Lazaro, hĩndĩ ĩrĩa arakuĩte, ararorire na igũrũ, aroiga na nĩguo andũ atĩ ndeka ũguo nĩguo andũ aya magwĩtĩkie Mwathani, na nĩguo andũ aya magwĩtĩkie. Ui Ngai, na nĩguo andũ aya magwĩtĩkie. Ndagũthaitha wĩke ũndũ, ohora mũndũ ũcio ũmwe, hingũra mũndũ ũcio ũmwe njĩra, nĩguo andũ aya magwĩtĩkie. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũcoka channel-inĩ ĩno Mwathani, na mawĩira atĩ nĩ wĩkĩte, andũ aya nĩ megũgwĩtĩkia, nĩ megwĩtĩkia Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩa, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũhoya hamwe na gũcokia ngatho. Amen. Na kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai anyende, na kĩrĩa gĩtũmaga niĩ nĩ hoyagĩra andũ Ngai ageka, mũthenya ũmwe ũtukũ, ũtukũ, ũtukũ gatagatĩ, ngĩigua mũndũ agĩthathaya na thutha. Tondũ mũrakoma hamwe. Twakomaga ũrĩrĩ ũmwe. Simon, ndũngĩnjĩtigĩra ni tũgĩkoma nawe ũrĩrĩ ũmwe, tũrĩ ahunjia ithuerĩ, na nyũmba nĩ ĩmwe, twakomaga ta brothers, na nĩ atungatĩri, na nĩ tũkũnyitana moko tũkĩhoya, tũkĩhoera kũrĩa tũgathiĩ kũhunjia Kayore rũciũ, tũkĩhoera kũrĩa tũgathiĩ kũhunjia Thĩka. Na nĩwe ũgwĩtire wĩta mentor waku. Na njĩtire ta mũhunjia, na akanyonire ndaiguire ũtukũ ngĩthathaywo kũ na thutha. Ndathathaĩtwo ũguo ciana cia Ngai. Ngĩũkĩra. Gũkĩra, na niĩ Ngai nĩ mwega tondũ anjũkĩririo ndagĩka ĩrĩa nginya kĩnyatha nĩ kĩageretie kũharũkahũrũkio, na ndarora ngĩkora maguta maigĩtwo hau. Ma mũthemba ũrĩkũ? Ĩ maya ma gũkama. Ũrenda gũkamwo? Nĩ ndĩ sister yakwa na no atuĩke mũira, ndakinyire gwake thaa 8 cia ũtukũ. Tondũ nĩ wakamwo kana gwathiĩ atĩa? Ĩkũra. Na nĩ aheaga nginya nguo tondũ ndiakĩrĩ nguo. Rĩu nĩwe ũkũigĩte Nairobi? Nĩwe wanjigĩte Nairobi gwake tũhunjie, na nĩ angayagĩra Ndarĩ na tũbia. mũtumia? Ndarĩ na mũtumia, no nyũmba ĩyo nĩ yarĩ na airĩtu erĩ mweta, nĩ magwetagwo marĩtwa? Tiga kũmagweta. Erĩ, airĩtu erĩ na mwanake ũmwe. Na mwanake ũcio nĩwe wakomaga kũu ndoka, kũu rumu makomaga marĩ erĩ, no niĩ ndoka rĩ, Tondũ ndĩ mũgeni rĩ, Ũyũ akĩrwo athiĩ. Akiuga rĩu ũyũ nĩ ahũthĩkĩte. Angarĩ mũtumia wake. Reke ndehe gathirange. Nĩ ũtukũ. Hey, ye, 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 ye. Ndaiguire? Ndaiguire ngĩthathaywo. Ũguo. Ngĩamba ngĩcie nĩ kũrota ndĩrarota na ngĩthiĩ na mbere gũkoma. Ai, ngĩcoka ngĩigua aca. Aca, ti kũrota. Kĩu nĩ kĩnyatha kĩraharũrũka. Ngai. Ngĩũkĩra, ngĩmũria kĩ we. Ngĩra aca kira. Ndĩrakwĩrire ngenguo nĩ mbia kũrĩa ciumaga. Ndamũrire o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Na niĩ ndiũĩ andũ manani njiguaga andũ makiuga anga ndĩ mwerũ, anga ndĩ kĩ. Anyonaga ta ndĩ kahiki. Ũnĩte rĩu gaka. Ũnĩte kahiki gathirange. Ndakwĩra ndaumire gwake ũtukũ. Na menya niĩ ndĩ mũgeni Nairobi. No nĩ ndoĩ sister yakwa ikaraga 44. Ndokire na rami ĩyo yothe kuma mwĩki magũrũ tondũ ndiarĩ ona kĩ. Ngai, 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 ngai. Nginya gwa sister yakwa nguĩte nguo na karatathi ka yerũ. O iria ndathite nacio gwake. Karatathi ka yerũ, ka green, tũtũ, hĩndĩ ya maratathi. Oh, ũguo nĩ gatene. Nĩ gatene tene. Nĩ hĩndĩ ũhoro ya kanitha wagĩthũka. Nginya gwa sister yakwa. Niĩ maũndũ marĩa nyonete mũndũ wa Ngai. Wona ngĩtungata Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndoka ndaikara gwa sister yakwa. Ndona sister yakwa arĩ mũthuri wake ti ta arakena mũno ndauma. Athiĩ gũikara kwa mwanake ũngĩ twacemania tũkĩgocera kĩgoco-inĩ. Tondũ niĩ ndakĩrĩ mũkũrinũ nĩ ndagocaga mũno, nĩ nyendete mũno kũgoca. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ warutirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndutire kĩremba. No rĩu nĩwona ndarĩ wa kũrinũ-inĩ na ndamakoma kĩina. Nĩguo. Ndona mũkũrinũ mũrata hau. Ndamenya gũikara kuo ũyũ nginya ndĩnjenge Gĩthũrai. We arĩ wa airĩtu. Rĩu nyũmba nĩno? Nĩ ĩmwe. Nĩ single. Single ĩyo gũtirĩ gĩtanda no kĩmwe. Gũtirĩ gĩtĩ no gũikaragĩrwo mĩtũngi. Na nĩkuo tũrakoma. Kairĩtu gake gagoka. Kairĩtu ka mũndũ ũyũ? Ĩni. Gagoka. Na ndĩ kũu. Na gũtirĩ gĩtanda kĩngĩ. Na nyũmba yake rĩ, ĩna gũkũ marũtũ-inĩ gwetagwo rũriĩ. Koguo atĩ thitima itihoragio ĩ, tondũ ciahorio rĩ, rwagĩ nĩ rũrũmanaga mũno ũtukũ. Ngai. Koguo thitima cikaraga cioni. Nĩ watho, citingĩhorio. Na mũirĩtu nĩ oka na wĩ nyũmba ĩyo. Ala, no rĩu no amenye rĩu kwĩ maũndũ matangĩgĩka wĩ hau. Atĩrĩrĩ, ndaikagio na magũrũ. Wĩrore. Ndatindĩkagwo na magũrũ ndĩ na gũkũ kĩanda. Tondũ rĩu gwa bũcũ ngomera gũkũ kĩanda, gũtirĩ kĩndũ nginya ũngĩkomera thĩ floor-inĩ. Ndakwĩra. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, Ngai akũhe hinya, ũkũre kĩhingo kĩa mĩrimũ, ũigĩrĩre cianda-inĩ, Ndakwĩra. ũkũre kĩhingo kĩa mathiĩ, ũigĩrĩre cianda-inĩ, Kĩhingo kĩa ũkũre mathĩna. kĩhingo kĩa mathĩna, ũigĩrĩre cianda-inĩ ciaku. Nĩguo. Wagĩkorwo gĩtware kũrĩa ũkwenda. O kũrĩa ũgagĩtera. O kũrĩa ũgagĩtera. Amen. Ngai akĩhe Samson hinya, Nĩguo. agĩkũra kĩhingo, Nĩguo. agĩkũra na ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ ahete hinya, Nĩguo. ndakũra ihingo ciothe, Amen. cianarũgama mbere yaku, Amen. ihingo cia mathĩna, Amen. iria igeragia ciana ciaku ihone, Amen. iria igeragia ciana ciaku ihonoke. Amen. Hena andũ haha mathomete mũno, Amen. na nĩ ngoretwo ngĩaria nao Oh, makĩhũrĩra. matirĩ mawĩra. Mena madigiri maingĩ mũno, Ndakũra. mamatũragia njegeke, Amen. no ndoka gũkũra kĩhingo Amen. gĩa kũgiria wandĩkwo, Amen. ndoka gũkũra kĩhingo Amen. gĩa kũgiria ũthiĩ mũrĩmo. Nĩguo. Andũ aingĩ moire passport tene, Amen. no gũkĩgĩa kĩhingo kĩrĩa kĩgiragia andũ acio mombũke. Ũguo nĩ kĩhingo. Nĩ kĩhingo. Yes, nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno makĩria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana ngũnyite ũgeni na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ haha ngũharĩrĩrie maũndũ mega mũno mũno mũno. Ndũngĩ afford kũ miss kĩrĩa ngũharĩrĩrie ũmũthĩ. Ũguo ndũgathiũre mĩtambo, ndũkehere hau, ũikare o hau nĩgetha tũtwarane wega, ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa ngũreheire, na itanagĩkinya hau wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, kambuni ĩrĩa ngwĩraga ĩhokekete mũno na ũheani wa title. Na nĩ ndakwĩrire mũrata wakwa, ũngĩkorwo ndakũrehera kambuni gũkũ, wone ndakũrehera tu kambuni, korwo no ũmenye kambuni iria hihi ciana ni approach makĩnjĩra ndĩrenda tũrute wĩra nawe Simon, nĩ tũrenda tũrute wĩra nawe, no nĩ nyambaga gũikara thĩ ngathuthuria, ngeka ũthuthuria mwega nĩ ũndũ waku we. No na tarĩu hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte haha thĩ na CEO wa Golden Dreams Land and Properties, nĩ mwaiguire akiuga hĩndĩ ĩrĩa twarĩ twambĩrĩrie kũrutithania wĩra nao nĩ tene mũno, like 2 years ago, na tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinyire, Nĩkĩo tũrarutithania wĩra nao. Ũguo niĩ ndũkona atĩ ndehete gũkũ kambuni o ũguo, especially ta rĩu kambuni icio cia mĩgũnda, tondũ nĩ mũmenyaga nĩ kana nĩ menyaga andũ hihi nĩ macaĩte na njĩra ĩmwe na iria ingĩ. Rĩngĩ mũndũ akatũma mbeca cia mũgũnda agakora nĩ ciarĩo, rĩngĩ akagũra mũgũnda kambuni-inĩ agakora mũgũnda ndũrĩ na title. Ũguo nĩ nyambaga gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru mũno mũno mũno, ngĩkarehe rĩngĩ andũ on board kana haha platform-inĩ ĩno. Na kambuni ya Golden Dream nĩ kambuni ĩhokekete mũno na ũheani wa title. Testimonies ndĩna nyingĩ mũno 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 mũno, na ona niĩ mwenyewe ngeyonera na maitho. Okorwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa mendagia, nĩ mĩgũnda mendagia kũndũ kwega, methagĩra customers mĩgũnda kũndũ kwega, mĩgũnda ĩ rami-inĩ, magacoka makamathondekera, makamairigĩra, makamenjera maĩ. So ndũngĩ afford kũmiss atĩ kuga atĩ ndũkũgũra broti waigua ngĩtangatha haha na kambuni ya Golden Dream, tondũ wa mbere nĩ ũramenya title check, okorwo nĩ location check. Ta rĩu ndĩna broti iria ndĩrakwenderia haha Matu rami-inĩ haha Kivandini, just 5 minutes, just 5 minutes from Matu town, handũ ona ũngĩguthũka ũguo, ona ũngĩteng'era hau, by the way, ndagĩka 10 ũgũkorwo wĩ hau ũngĩthi magũrũ. Na broti icio cikomeire rami, cikomeire rami ya gũthiĩ Masinga. Broti ici nĩ cia 50 by 100, mũgũnda ũthondekeirwo wega, ũgathererio wega, ũkairigĩrwo wega na waya, na ũrathondekerwo gate ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na oho nĩ ũrenjerwo borehole. Ũguo no ũngĩgũra mũgũnda ĩka ĩmwe kũu, ũgũre mũgũnda gakuota, wende kũrĩma itũngũrũ kana kĩrĩa kĩngĩ ũngĩrĩma. Na by the way, kũrĩa andũ mararĩma, by the way, ndĩna mũthuri njũĩ ũcio na ndarĩmaga mũgũnda mũnene, ĩka ĩyo ĩmwe tu, arĩmaga itũngũrũ, agacenjania na indo ingĩ, akarĩma itũngũrũ, and he makes good money. Mũthuri ũcio aranjĩrire nĩ amĩkaga mbeca njega mũno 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 mũno, just 1 acre. Rĩu nawe ũngĩoya kaika gaku kamwe hau, na nĩ ũraigua nĩ ũrenjerwo maĩ, ũrĩmage tũtũngũrũ, ũkarĩma tũkabici, we ndũgathĩna na ndũkahara. To ũguo tu, ona ũngĩoya kĩea gĩaku kĩmwe kana igĩrĩ hau, tondũ ta rĩu hau nĩ ndĩrakwĩrire he mwako mũnene mũno ũrathiĩ na mbere, uge atĩrĩrĩ, cia ici rĩ, ngwenda kamũciĩ gakwa ga gũikara. Nĩ handũ hega mũno ũngĩaka kamũciĩ gaku ga gũikara, na ũigua nĩ kanyũmba, nĩ tũmĩgũnda tũirigĩirwo wega, hena ngĩti. Kana ona uge atĩrĩrĩ, reke ndĩtũgũre tũikare hau ĩ, ndĩtwendie thutha wa mwaka, nĩ ũkona baida yaku. Ũguo nĩ broti ciĩna title, broti cia 50 by 100, tũrakwenderia ciringi ngiri magana matatũ ma 99, na oho nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na kĩndũ twĩtaga installment plan. Na nĩguo hihi mũkĩgĩe na plan njega, tondũ ta rĩu he hĩndĩ twarĩ haha na director akĩnjĩra nĩ kũrĩ andũ a kũhe plan ya kũrĩha na mwaka ũmwe. Ũguo angĩkorwo wĩ hau hihi na nĩ ũraigua nĩ ũrenda broti ici, rĩngĩ nĩ ũkũhota, wahota kũrĩha na mĩeri 6, well and good, wahota kũrĩha na 3, well and good. No ũngĩkorwo ndũngĩkĩhota ũguo, ndũngĩkĩ afford ũguo, director ena plan njega mũno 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 nĩ ũndũ waku we. Hũra namba ĩno 0727 004455, 0727 004455, warie na director Mr. Fred Kahora, mũthuri mwega mwĩtigĩri Ngai, ũgũkũhe gũtũ gwaku agũthikĩrĩrie. Waremwo nĩ kũgũra ici cia Matu, twĩna broti cia Malindi, cia ngiri igana, cia ngiri igana rĩa thate, na cia ngiri igana rĩa ite. So kwĩna broti cia Nanyuki cia ngiri magana merĩ ma 50. Harĩa ũkũigua kwenda kũiganĩra, harĩa ũkũigua kũhota kũgũra, kwĩna broti cia haha Makutano, project njerũ mũno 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 ĩrarugũrirwo just the other day, broti cia ngiri magana matano Makutano haha. Ũguo rĩ, harĩa ũkũigua we ũkĩhota kũiganĩra kana harĩa ũngĩ afford, hũra namba ĩyo ndakũhe ya thimũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai, Reverend Patrick. Ũyũ. Ye? Ũyũ haha. Mũthuri ũranjereire hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũroka ũraheana testimony yaku. Ĩĩ. Ĩrakenia andũ mũno. Na njĩra nene. Ĩrekĩra andũ hinya. Nĩguo. Ĩromĩrĩria andũ. Amen. Ndĩrahũrĩrwo thimũ, ndĩrerwo ũcio Saimo, tũngĩkamwaga kũu. Ĩĩ. Nĩ Ngai mwega. Ũgathiĩ kũmũruta nginya harĩa arĩ. Ngakena mũno. Amen. Tondũ nĩ wetĩkĩra kũnjerera rĩngĩ. Nĩguo. Na nĩ njũĩ onawe, no ũkorwo nĩ wĩiguĩte testimonies nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aya. We, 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 we. Na nĩ akenu mũno. Mũno. Andũ a diaspora mahũrire thimũ, Saimo. Reverend Patrick tũtikanamwage. Nĩguo, nĩguo. Nĩ mwana, ona angĩ marauga nĩ mwanake, nĩ mwanake mũnini. Na nĩ etĩkĩrĩte Ngai. Nĩ na kiugo thĩinĩ wake. Nĩguo, nĩ Ngai mwega. Ndĩrerwo we wĩ mbeũ ya Ngai. Amen. Na niĩ ndĩraigua ndakena mũno mũno, tondũ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndona Andũ a marika maya maitũ Nĩguo. makĩhunjia Ngai, nĩ ngenaga mũno. Nĩguo. Tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka. Nĩguo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka Maingĩ mũno. Na wone mbeca. Ndĩronaga nginya andũ angĩ makiuga haha, "Nipatieni huyu." Nipatieni huyo. Mona nderu cia haro. Nginya he ũngĩ ndĩraiguire akiuga, "Hey, huyu anakaa walalu." Walalu. So karibu sana, Thank you Reverend mũno. Patrick. Nĩ ngwenda ũkĩgeithie eroreri. Nĩguo. Na tucoke tuthiĩ na mbere. Nĩ ngũthoma tũ comments tũnini haha nĩgetha tũtambũre andũ arĩa matwĩroragĩra. From there tuthiĩ na mbere kuma hau, ĩtiguo? Amen. So karibu sana. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ wanyu Reverend Patrick Njuguna. Bwana asiwe sana. Ndĩ mũkenu nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. No ndĩrathiĩ na mbere na gũtungata kĩgongona kĩa harĩa Zimmerman, handũ hetagwo River Jordan Academy, nĩho ndungataga na kĩgongona gĩa priesthood. Hunjagia kũu honokete na ngenda mwathani, njĩtigĩrĩte mehia na ndongoretio nĩ ũthingu. Ũthingu nĩguo ũtũmaga tũrathimwo, ũthingu nĩguo ũtũmaga tũhotane mbara. Na rĩu nĩ ndacoka haha hĩndĩ ĩngĩ nĩguo tũtungate hamwe na inyuĩ. Thengi mũno nĩ andũ acio mahũrĩire thimũ. Niĩ thimũ iria hũrĩirwo Simon nĩ makĩria ya 500 kuma mande hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha. Thimũ nyingĩ mũno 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 cia andũ manjĩrĩte nĩ marathimĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, angĩ nĩ marathimĩtwo nĩ rũgano rũrĩa ndaheanire. Na nĩ hoete na andũ aingĩ, rĩu mahoya matuĩkĩte rwĩmbo. Hoete biũ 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 ngaga gũkoma, na niĩ ngetĩkĩra calling, tondũ ĩyo nĩ calling Ngai ahete. To kĩheo, nĩ nginya mwĩto. Nĩ mwĩto. Ngetĩkĩra mwĩto wa Ngai. Nĩguo. Ndungatĩte na andũ ũtukũ na mũthenya. Andũ me gũkũ Kenya, andũ me Moro, andũ me Eldoret, andũ me Nakuru, andũ me Naroko, ngoretwo tũkĩhoya nao na njĩra nene mũno. Na andũ me nja wa bũrũri, ngoretwo tũkĩhoya nao mũno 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 mũno. Mahũrire na thimũ ciao. Nĩ njũĩ nĩ mekwĩmenya, amwe me Boston, angĩ me cia cio Seattle, Seattle, Seattle. Seattle, London, Mississippi. Kũu guothe nĩ makoretwo makĩhũrĩra na njĩra nene mũno. Na tũgatungata Ngai. Amen. Na kwĩna amwe maranjĩra tũrahoya makona Ngai mũthenya ũyũ ũngĩ. No nawe ũtarĩ ũracokerio mahoya, tũtigũtiga kũhoya. Amen. Tondũ mũthuri wetagwo Farao, Farao. Farao ahũrirwo mahũra 9 nĩguo arekererie ciana cia Isiraeli. Ũguo nĩ kũrĩ maroho makoragwo momĩtie mĩtwe. Rĩu koguo ona rĩu no tũhoe mahoya, ona rĩaku rĩkorwo rĩa kenda nĩrĩo Ngai egwĩka. Ona Namani agĩtobokire maita 7. Very good. Ona Namani atomokire rũĩ-inĩ maita 7. Nĩguo. Koguo ndũgakue ngoro. Mwambanĩrie naniĩ karũgendo gaka Nĩguo. nginya harĩa Ngai egũtũtwara. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhingĩria maũndũ marĩa mothe tũbatarĩte. Amen. Tondũ tũratungata Ngai na ũthingu twĩtigĩrĩte mehia. Amen. Ngai amũrathime mũno. Mũgĩũka ũmũthĩ tũigue kiugo kĩa Ngai Amen. na twarie maũndũ marĩa megũkorwo marĩ ho. Nĩguo. Amen. Asanti sana, Reverend Patrick. Njĩtĩkĩria tu nyambe ndambũre andũ aigana ũna Matambũre. maratwĩroreire na marakwĩroreire, marakena mũno mũno mũno, tondũ andũ aya nĩ aitũ. Ĩguo. Tingĩmate, tingĩhota kũmaigno ona hanini. Ũyũ kwanza a comment 49 minutes ago, aretwo Karongo Ruse, arauga, "Thank you very much, Reverend Patrick, for your powerful message Amen. and prayer." Lea Jimmy, asante kwa maombi. Amen. Wa chairman, wa chairman nake nĩ a comment mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Winnie Ritho, "Very good sermon, thank you." Mary Jabi, Mary Jabi, Shelmith Wateto, "Powerful message." Dorcas Njeri, "I really love that word, I'm blessed." Joy, "Jesus Christ, huyu ndiye Mungu nataka." Aki we nĩ ũrendwo we. Amen. Umenye atikwendwo rĩ hihi ũguo ũreciria. Ngai mwega. Rose Mwangi, "Powerful sermon, Reverend Patrick." Amen. Rose Rose, "What a sermon." Ah, wow. Jane Kangara, "Powerful sermon." Jane Kabiru, ningetaka kucomment lakini sina Sina oi, roya. Sina roya. Nĩkĩ ũyũ ona rĩu oye. Kana hihi nĩ nderu cia cieka atĩ. We, okay. Haya, he mũndũ ũrauga atĩ nani mwingine anasikia time anaongea akipreach anaongea kama Pastor Kim Kim Ambassador. Susan Kamande he arakũhe hanania na Pastor mũhunjia wĩho tũhunjagia nake, Ambassador Kim Kim. Reverend Caroline Murage, "Amen, what a great sermon. God bless this reverend and enlarge this Say More program. Amen in Jesus name." Joyce Maina, thank you. Susan K, thank you, thank you, thank you. "I just found myself in tears." Ũcio nĩ kũrĩra ararĩra. Mwathani akũhonie. Mary Wanjiru, thank you. Jane Waithera, thank you. Flo Kelly, asanti. Salome Murugi, asanti. Ruth Williams, asanti. Kiambu finest. By the way, kutoa kigongona ni nini? Nĩ ngũmwĩra. Kiu nĩ kĩũria. Na Ndio tũkwambia- niombewe kama niko na shida. Explain what? Jimmy K Marsh, thank you. Lucy Wangari, Lucy Maina, Lucy Wangari. Ehe, we Lucy Maina. Nĩ nyingĩ mũno. Grace Kamau, Teresa Nyakonyu, Mary Kim, Grace Nyange. Nĩ ngũthiĩ ngĩcithomaga ũguo tũgĩthiaga na mbere. Amen. Thank you mũno nĩ ũndũ wa wendo wanyu ũrĩa muonanĩtie gũkũ. Ngai amũrathime mũno na njĩra nene. Ĩ nduona ũrĩa makenete. Nĩ Ngai. Ĩ na ndinona kĩrĩa message ĩyo yothe negative. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ngai ndangĩtĩkĩra. Mwĩto ũrĩa Ngai anjĩtĩte naguo ndangĩtĩkĩra tũhũrwo mbara. Ĩ nĩguo. Ĩ. So karibu sana. Thank you mũno. Rĩu niĩ nĩ ndakũnengera rũa ũnjĩre ũrĩa ũkwenda tũthiĩ Amen. na kũrĩa ũkwenda twambĩrĩrie na kũrĩa ũkwenda tũrĩkĩrĩrie. Amen. Ĩ. Korwo ndetĩkĩrĩka nĩ ingĩenda twambĩrĩrie na haha. Okay. Ha mũirĩtu ũcio woria ũhoro wa kĩgongona nĩkĩ. Okay. Kana nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu angĩruta atĩ nĩguo akorwo akĩhoerwo. Ĩ nĩguo. Na ndĩmwĩre kĩgongona kĩa mbere nĩ kĩa mahoya. Nĩguo. Kũhoya kũu tu kwiki nĩ igongona. Okay. Tondũ Ngai nĩ akũrĩamũkĩra, nayo nĩ njĩra ya kwaranĩria na Ngai. Ĩ nĩguo. Kũhoya tu gwĩtĩkĩra nĩ kũhoya nawe. Kũhũrĩra thimũ tũkahoya rĩu nĩ igongona. Okay. Na kũruta igongona mbere ya Ngai nĩ arĩiguaga. Ũndũ ũcio ũngĩ, na he mũndũ twaririe nake mũthenya na ndamwĩra. Anjĩra niĩ we nĩ araigua ndĩrahunjire ndauga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩaga mũndũ. Anjĩra niĩ nĩ njũĩ hena andũ marandĩa. Simon ndĩrakwĩrire mũndũ ũrĩaga mũndũ mathiaga kũruta magongona. Ĩ nĩguo. Magongona marĩkũ? Magathiĩ magatwara mbũri igathĩnjwo, cigaitwo thakame, magatwara ngũkũ iria ciĩragwo nĩ cia karemwe, anga ya black, anga ya white, na nĩ indo cithirĩirwo thogora. Nĩguo. Rĩu niĩ nĩ njĩraga andũ, na nĩ tondũ nĩ mũhenetio mũno nĩ andũ, kana nĩ atungatĩri ndĩmete ũguo, nĩ mahenetie andũ aingĩ mũno na makamera maũndũ ma kũruta magongona. Saimo atĩ nĩguo wohoke rehe 500,000, rehe 200,000. Nĩguo. Aca mau makorwo me maheni. Niĩ njĩraga mũndũ kana ngoretwo ngĩra andũ, igongona rĩa mahoya rĩu nĩ igongona rĩmwe. Igongona rĩa kerĩ, ũndũ ũcio ũngĩigua nĩ wetĩkĩra na ngoro yaku, we weiguithĩka na wenda gwĩka we mwenyewe. Nĩguo. Ona ũrĩa maandĩko magĩtwĩraga ndũgagĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri. Nĩguo. Heana na ngoro yaku. Tũhoe. Niĩ ndanona andũ makĩheana kĩndũ tũkahoya Nĩguo. na makona Ngai. Nĩguo. Not kĩndũ gĩa gũtindĩkĩrĩrio. Gũtindĩkĩrĩria nengera 100,000 nĩguo wone Ngai. Ndũngĩrĩha Ngai nĩguo akũrathime. Very true. Ndũngĩrĩha Ngai Ona nĩ nĩguo thogora akũhore. ũrĩkũ ũngĩthiĩ na Jesu nĩ athire thogora. Thogora ũrĩa wa mũtharaba nĩ mũiganu. Ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ appreciation Yes. ya ndungata ĩyo nĩ yahoera, ndungata ĩyo nĩ yarũgamia kĩgongona kĩa mahoya. Koguo nayo ũkaigua nĩ ũkwenda kũruta kĩgongona. Ti gũtindĩkĩrĩrio. Ti gũtindĩkĩrĩrio. Niĩ no nyende mũtungatĩri ũcio tarĩu nĩ agũra macini, niĩ no ngũre. Rĩu nĩrĩo igongona rĩtarĩ rĩa gũtindĩkĩrĩrio. Nĩguo. Na niĩ ndaha Ngai ndandindĩkĩrĩrie njũke hoe. Niĩ nĩ gwĩta anjĩtĩte na niĩ ngaigua nĩ ngwenda gũka kũrũgama na andũ ake. Ĩ, nĩguo. Andũ arĩa makoretwo mahenetio mũno, mahĩngĩcĩtwo makahũthĩra indo ciao nginya makamena atungatĩri. Njũkĩte gũcenjia mentality ĩyo Nĩguo. atĩ nĩ kũrĩ ndungata itungataga itekũrĩhwo, Nĩguo. irĩhagwo nĩ Ngai na appreciation ya andũ aya. Ĩ, nĩguo. Meyendeire. Meyendeire. Nao makarathimwo nĩ Ngai. Amen. Na nĩkĩo ndoka haha ũmũthĩ ona tũtungate. Ĩ nĩguo. Na Ngai amũrathime. Nĩguo, nĩguo. Namba 2 ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩke rĩ, thimũ icio imwe cicio ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩ hũrĩirwo nĩ andũ mena maũndũ maritũ mũno. Okay. Namwe makanjĩra, kana nginya mararigwo twahoya Ngai nĩ egwĩka. Okay, okay. Na ngwenda twambĩrĩrie hau ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ kũrarĩ na mũjeci ũmwe. Mũjeci. Mũjeci Ame. Na mũndũ ũyũ nĩwe ũrarĩ mũhonoku thĩinĩ wa kambĩ yao. Okay. Na mũthikĩrĩrie wega andũ a Ngai. Mũjeci ũyũ nowe tu ũrarĩ mũhonoki. Okay. Na kambĩ ĩyo nĩ ĩrarĩ na njeci ta 50,000. Na nowe ũrarĩ mũhonoku. We nowe ũretĩkĩtie Ngai. Nĩ maramũnyũrũragia mũno ũhoro wa Okay. Ngai wake. Okay. We wĩtĩkĩtie Ngai, Ngai ũyũ waku, Ngai ũyũ waku, makamũinĩra rwĩmbo. Na Ngai ũcio nĩwe ndoka kũrehe ũmũthĩ. Amen. Nĩ kũrakire mũthenya ũmwe, arabu nĩ maramenya mũndũ ũyũ ndoĩ gũtwarithia ngari. Okay. Ndarĩ aikarĩra gĩbara kĩa ngari agatwarithia. Koguo mũthenya ũmwe marathiĩ barĩndi. Njeci ciothe ciĩ barĩndi. Na komanda aroka, arakĩambia kũmarĩria. Na arambia kũnyũrũria mũndũ ũrĩa wewe wĩ mũhonoku ũka haha. Nĩ harĩ na ngari ĩraigĩtwo ĩtagwo jeep handũ kona-inĩ. Okay. Komanda arera mũjeci ũcio ũka. Ngari ĩrĩa ndĩrenda ũmĩrute from point A ũmĩtware to point B, kana ũmĩrute kona ĩrĩa ũmĩtware kona ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ oĩ wega mũndũ ũyũ agĩũka wĩra gũkũ qualification imwe cia atĩ nĩ atwarithie ngari ndoĩ, ndarĩ atwarithia ngari. Okay. No he ciugo amwĩrire. Akĩmwĩra Ngai waku ũcio twaraga ũhoro wake. Ngai ũcio ũhunjagia ũhoro wake gũkũ na ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie Ngai. Ingĩra nake jeep-inĩ ĩyo. Tuone agĩgĩkũhotithia kũmĩtwarithia. Tuone agĩgũkũhotithia gũtwarithia jeep. Ehe. Mũndũ ũcio nĩ arĩrire mũno na agĩconoka akĩmenya rĩu niĩ ndaconoka. Tondũ ndiũĩ gũtwarithia. Tondũ ndiũĩ. Na agĩthiĩ akĩingĩra jeep no he ciugo erire Ngai. Nĩ nderwo Ngai wakwa ndeithie gũtwarithia jipu ĩno. We Ngai ndagũthaitha, we Ngai wakwa. Akĩmũcokera rĩngĩ, we Ngai wakwa ndagũthaitha ũndeithie kũruta ngari ĩno haha ndĩmĩtware harĩa nderwo. Atheceirio gabendera hau yarĩ na harĩa ĩgũtwarwo harĩ na gabendera. Akĩrurumia ngari, nĩ arakĩona cabi, nĩ erirwo hau nĩ ha cabi, mau nĩ maguta, nayo nĩ breki. Akĩhingũra cabi, ngari ĩkĩruruma, kũruruma ũguo tu, ngari ũguo tu yaruruma, jeci ta nuthu arĩa marũgamĩte hau makĩgwa. Nĩkĩ? Magĩikara thĩ makĩgwa. Akĩrurumia, akĩhihinya maguta, agĩtwarithia ngari. Agĩtwara nginya harĩa erĩtwo. Agĩkinya andũ othe nĩ kũrĩra marĩraga, nginya komanda arĩ thĩ agĩtugutania thĩ. Nĩ aumire makĩte mũno, akĩrigwo nĩ mira kũnene ũtũndũ mũnene wa gũtũma nginya mũnene wakwa gwa thĩ. Na aya angĩ othe nĩ gwĩtugutania maretugutania haha. Na akiuma hau atigĩte magĩtheka. Nĩ endire kũmenya nĩkĩ gĩatũma andũ aya me behave ũguo. Na ũhoro ndĩraheana nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũrona ena ũndũ mũritũ ũtangĩhanĩka. Mũndũ ũcio ũrona nĩ atuĩkĩte thata mĩaka mĩingĩ ndangĩciara. Mũndũ ũcio ũrona atĩ ena mĩaka 40, mĩaka 50 na ndangĩhika. Mũndũ ũcio ũgeretie kwendia buroti ĩkarema. Mũndũ ũcio ũgeretie ciana ciake iremetwo nĩ kũhika. Kĩgongona kĩaremire gũthira kĩa njohi. Mũndũ ũcio nĩwe ndĩrenda kwarĩria. Auma ngari agĩthiĩ hau marĩ. Akĩũria komanda nĩ kĩ kĩũru, karĩ kĩũndũ mũnene ũrĩkũ ndeka. Komanda akĩmũnyita guoko, akĩmũtwara he jipu ĩrĩa ĩkĩhingũrwo bonnet. Bonnet nĩ haha mbere harĩa injini ĩkoragwo. Mũndũ wa Ngai Saimo, ngari ĩyo ndĩarĩ na injini. Na yaruruma atĩa? Ngari ĩyo ndĩarĩ na injini, no nĩ yarurumire kuma harĩa yarĩ nginya harĩa rĩtwa tware. Ngai. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, there is God of impossibilities. That God who gives life to what does not exist. Ngai ũrĩa wĩkĩraga muoyo nginya kĩu gĩtarĩ ho. Nĩguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ekĩrire injini handũ hatarĩ, agĩtũma ĩrurume na ndĩarĩ ho. Koguo ũndũ ũcio warĩ mũritũ, na nĩkĩo mamwĩka ũũ, tondũ nĩmamenyaga definitely mũndũ ũyũ ndangĩtwarithia ngari ĩno. Nĩmamenyaga rĩngĩ no arurumie ĩrurume, nĩkĩo marutĩte injini. Koguo mendaga gũconorithia Ngai yake. Nĩ kũrĩ andũ manenda gũconorithia Ngai yaku, nĩ kũrĩ andũ manenda gũgũconorithia we, na nĩ kũrĩ andũ makũnyaraire nginya ũmũthĩ ũyũ. No Ngai ũrĩa niĩ ndaka kũmũrehera thutha ũyũ, it is God of impossibilities, and it is that God who give life to what does not exist. Egwĩkĩra muoyo kĩrĩa gĩtarĩ ho. Nĩ egwĩkĩra kĩhiko cama, kĩhiko gĩtarĩ cama. God who gives life to what does not exist. Ekĩrire muoyo ngari, agĩkĩra injini na ndĩarĩ ho. Na andũ acio othe makĩhonoka na makĩenda kwĩrirĩria Ngai wa mũthigari ũrĩa. Koguo andũ aya monete maũndũ nĩ maritũ, na mahoete mĩaka mĩingĩ, ona nĩ mahenetio mĩaka mĩingĩ. Na thũ ciao cietereire maconoke. Na thũ ciao cikarĩte handũ metereire maconoke. Ngai ũcio nĩwe ndoka kũrehe mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ekũmateithia. Niĩ ndanaconoka, niĩ ndanaconokia andũ mananjonorithia. Ai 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 ai, niĩ andũ mananjonorithia. Ngai, niĩ hĩndĩ ĩno kanitha wakwa wathira, na nĩndaheanĩte rũgano rũu haha. Nĩ ndaconorithirio na njĩra yarĩ nene mũno. Na andũ nĩ menaga mũthiro wakwa, na nĩ mendaga gũconorithia Ngai ũcio hunjagia. Hĩndĩ ĩno kanitha wahingwo ũrĩa nderirwo atĩ nĩ ndakomaga na atumia kũu, andũ nĩ mendaga kũnjonorithia mũno. Ngetwo rĩngĩ tũmakeca-inĩ nĩguo njonorithio. Ũkaigua mũndũ anjĩta, rĩu he mũhunjia ũmwe na nĩ wa 44, akiuga atĩ kĩtũgeithio nĩ mũhunjia ũrĩa ũrahingũrĩte kanitha agĩciria nĩ kĩoro. Ngai. Na nĩ mbere ya andũ, mbere ya andũ atĩ rekei tũgeithio nĩ mũhunjia ũrĩa wahingũrĩte kanitha agĩciria nĩ kĩoro ahingũra. No mũthenya ũyũ nĩ ahingagĩrwo kanitha kĩrĩa ahunjagĩria tondũ nĩ gĩa gũkombora, no niĩ hunjagĩria handũ itakomborete tondũ Ngai nĩ aheire. Rĩu ũguo ũguo andũ makuga atĩa? Ĩgũtheka. Ona we no ũhote kũrũgama wagĩconorithio. Rĩu nĩ warũgamire. Nĩ ũkũremwo. Ona nĩ kuma ũkuma, ũgathiĩ ũkĩraga Ngai we, akorwo nĩ ũnjĩtĩte nĩ ũkandĩhĩria kũrĩ andũ acio. Rĩu Ngai atũmaga nyone makĩhingĩrwo manyũmba mao, ndĩroreire ũguo na maitho makwa. Nĩguo. Na rĩu Ngai ũcio nĩwe ndĩrenda kũhe andũ aya. Ndĩmere nĩ kũrĩ Ngai, andũ manaconoka, niĩ karũgano gakwa nĩ kau ndanaconorithio. Ona Saibora thutha ũyũ njĩtĩkĩtie Ngai nĩekũnjĩkĩra maũndũ manene. Niĩ ndanakorwo na arata ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩho ndĩrenda ona niĩ ngĩhunjia ngehunjĩria. Hena mũhunjia tũrathiaga nake handũ igongona. Tondũ niĩ ndikĩrĩ gakari, nawe nĩ akĩrĩ ngari. Ni araumaga na Roysambu na niĩ ndĩ Zima, koguo aroka ahĩtũkĩire harĩa ndĩ. Na nĩ harĩa tũrathiaga nĩwe ũrahunja, nĩ niĩ ndĩrahunjagia nake atongorie. Ndĩramwĩra oke akĩnjoyaga. Arahũrĩire thimũ, ngĩmũhũrĩra thimũ aranjĩrire Gĩthũrai. Koguo already nĩ ahĩtũkire Zima. Anjĩra, oya ngari ũngore Gĩthũrai, oya nduthi ũngore Gĩthũrai. Ndĩroya nduthi ndĩrakinya Gĩthũrai. Gũkinya Gĩthũrai No nĩ kahinda gathiangu ngĩkora ndarĩ ho hau anjĩra ndĩmũkore, ngĩmũhũrĩra, ngĩmũria kawĩkũ, akĩnja nĩonire kwĩna jamu, ndinaingĩra Gĩthũrai, ngora harĩa barracks gatuthi kangĩ rrrr, nginya barracks, gũkinya barracks mũthuri ndarĩ ho, ndĩramũria kaĩ wĩkũ, ĩka ũguo ĩ ngora hake yuribaro. Ningĩ ũcoke ribaro. Nĩ ndiganĩirwo tũthiĩte na Thĩka. Okay. Na no gathabarĩ kauma Gĩthũrai Zima aga kũnjoya Zima, anja ndĩmũkore Gĩthũrai, ndakora 44. ndarĩ kuo, ndathiĩ barracks ndakora ndarĩ ho, rĩu ningĩ aranjĩra ndĩmũkore ribaro kĩrĩa KU mwena ũrĩa wa rami-inĩ Oh. wa Thika Road. Oh. Ndakinya hau ningĩ akĩnjĩra ngora KU, si KU, ngora bypass, ndarĩhire ngari ũguo wothe, ngĩra ngari ũguo wothe, nduthi ũguo wothe, nĩ gĩconoko. Andũ nĩ mendete gũconorithia andũ, no nĩ njũĩ mũthenya wakwa nĩ ũrakinya ũrĩa andũ acio mananjonorithia. Ĩno he mũndũ tũkwerega gũthiĩ nake keca na ndĩ mũtungatĩri, no nginya hunjia rĩngĩ magakĩrwo mageithanie twakinya kanitha-inĩ, tondũ ena igweta na ena mbeca, na niĩ nĩkĩo itatambũraga andũ mena mbia kanitha atĩ ndĩmahe first priority. Niĩ njigananagia andũ othe kĩgongona-inĩ. Twakinyire kũu o no ũguo agĩtwo akĩgeithania, ageithania ndaikarire thĩ, aumire nja akĩnyandĩkĩra message thimũ-inĩ akĩnjĩra nĩ ume kana ngũtige. Na we ndwarĩtie? Ndiarĩ ona ndininĩte gĩtĩ-inĩ kĩu ndagĩka 10. Ngai. Nginya hunjia arĩa manjũĩ ndainũka makĩnyandĩkĩra message tũtikũĩ ũguo, na ndauma nja ndamũkorire ngari ikĩhũra double hazard handũ ndathire ta ndagĩka 5 ingĩkamũkinyĩra andigĩte. Ngai ũcio nĩwe tũroka kũhunjia, tondũ andũ acio no nginya tũkamaconorithio nao. Ngai atũhete makari, Ngai atwĩkĩte maũndũ manene. Ndakwĩra ndamũkorire bypass. Bypass. Kuma Zimmerman. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ona ti kaba ũngĩkĩoire Uber mũndũ nduthi Na hĩndĩ icio ĩyo ndarĩ ciothe. ha nduthi icio ciothe nĩ matharau, andũ a gũkũ me matharau. Niĩ ngwendaga gũkwĩra maũndũ marĩa ngereire ngĩkinya hau ha gũtungata Maruo maruo na gĩconoko. Na maũndũ memwe me magigi. Nĩ ũiguaga atĩ Ruthu nĩ arĩire matigari mũgũnda wa Boazu, nĩmo marĩaga na nyina. Niĩ ndarona ruo, no ruo rũnyumĩrĩirie kĩgongona-inĩ itanahunjia. Reke ngwĩre karũgano kamwe. He mũhunjia ũkũngora gwitũ Gatanga ngĩhunjia. Kwanyu Gatanga? Macakaya-inĩ. Ngonithanio nake no mũrata. Okay. Na mũndũ ũcio akiuga tondũ mũhunjia nĩ arahunjia na kiugo, ngũthiĩ nake Nairobi akahunjagie. Oh, hĩndĩ ĩno warĩkia gwĩka atĩ kũninĩrwo kanitha kana? Ĩĩ. Ndiaikĩinũka akĩinũka mũndũ ũcio kiuga mũndũ nĩ arĩ kĩhunjia na niĩ ndikwenda ikare gĩcagi, ndĩrenda gũthiĩ nake Nairobi akahunjagie. Arĩ o mũhunjia? Arĩ mũhunjia mũnene mũno. Amũnjĩre nũ? Ndareka ngwĩre, ĩngũkwĩra nũ. Mũthuri ũcio na agĩtiga fare, akiuga ndoke gũthiĩ kĩroko, agĩtiga fare ya 900. Okay. Aikaraga mwĩki harĩa ha maina wa magũrũ. Ndikariganĩrwo nginya ngakua. Niĩ thaa 9 cia kĩroko mami nĩanjũkĩrĩtie, tondũ nĩendaga ngorwo ndĩ wĩra. Okay. Nĩendaga mwanake na no ni mwanake ngorwo ngĩmũteithia. Ĩĩ, nĩguo. Na niĩ ndonete Oh, mathĩna nowe mwanake kwanyu? Gwitũ no nĩ mwanake, na nĩndonete mathĩna marĩa arĩ namo, koguo nani nĩnderiragĩria kũmũteithia. Okay. Na rĩu rĩrĩa mũhunjia ũyũ augire nĩegũthiĩ kũnyonia wĩra, koguo thaa 9 nĩndarĩ bara ngĩũka mwĩki, ngĩthiĩ mwĩki rita rĩa mbere, tũgĩthiĩ tũkĩhunjia nake banana. Okay. Na ndioe niĩ anjĩte tũhunjagie, no akĩnjĩra itanakuonia wĩra ũrĩa kũruta ndĩrenda tũhunjie, tondũ ndaiguire wĩna kĩhunjio. Tũgĩthiĩ ndandora banana thoko tũkĩhunjia, nĩ rĩu nĩ niĩ ngũhunjia, kĩhunjia kĩhunjia kĩhunjia, niĩ nginya ngwĩta andũ a kũhonoka itekũmenya atĩrĩrĩ ũcio atumbwo wĩra wake we nĩ biacara rĩ. Oh. Niĩ ndeta andũ manginya mahonoka. Ĩĩ. Na ambia gũtungata, wĩra wake warĩ wa gũtungata andũ, ngona andũ mokire aingĩ ĩ. Kumbe hena mũndũ ambaga gũtũma atwĩrie area ĩyo, amenye ũyũ etagwo Saimo, ũyũ etagwo Ng'ania, ena gathĩna fulani fulani. Mũthenya ũrĩa twathiĩ hau twahunjia, akambia kũmeta na marĩtwa. Ah, Niĩ akamenya nĩ ndiamenyaga ũguo. ndiamenyaga. Andũ moka makaruta mbia. Ngai. Nĩ twahunjangirie ũguo maita maigana ũna, no niĩ ngiuga niĩ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia, ti andũ ndĩrahenania, nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Tareka ngwĩre, ngĩkwĩra atĩ niĩ nĩ ngereire mathĩna ngĩũka gũkinya hau nginyĩte gũtungata Ngai, na kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai anyende, na kĩrĩa gĩtũmaga niĩ nĩ hoyagĩra andũ Ngai ageka mũthenya ũmwe ũtukũ. Ũtukũ. Ũtukũ gatagatĩ. Okay. Ngĩigua mũndũ agĩthathaya na thutha. Ah, tondũ mũrakoma hamwe. Twakomaga ũrĩrĩ ũmwe. Saimo, ndũngĩnjĩtigĩra ni tũgĩkoma nawe ũrĩrĩ ũmwe, tũrĩ ahunjia ithuerĩ, na nyũmba nĩ ĩmwe, twakomaga ta brothers, na nĩ atungatĩri, na nĩ tũkũnyitana moko tũkĩhoya, tũkĩhoera kũrĩa tũgathiĩ kũhunjia Kayore rũciũ, tũkĩhoera kũrĩa tũgathiĩ kũhunjia Thĩka. Na nĩwe ũgwĩtire wĩta menta waku? Na njĩtire ta mũhunjia na akanyonire ndaiguire ũtukũ ngĩthathaywo Kũ? na thutha. Ala. Ndathathaĩtwo ũguo ciana cia Ngai. Ngĩũkĩra. Gũkĩra na niĩ Ngai nĩ mwega tondũ anjũkĩririo ndagĩka ĩrĩa nginya kĩnyatha nĩ kĩageretie kũharũkahũrũkio. Ngai. Na ndarora ngĩkora maguta maigĩtwo hau. Ah, ma mũthemba ũrĩkũ? Ĩ maya ma gũkama. Ehe. Ũrenda gũkamwo? Nĩ ndĩ sister yakwa na no atuĩke mũira. Ndakinyire gwake thaa 8 cia ũtukũ. Tondũ nĩ wakamwo kana gwathiĩ atĩa? Ĩkũra. Ehe. Na nĩ aheaga nginya nguo tondũ ndiakĩrĩ nguo. Ehe. Rĩu nĩwe ũkũigĩte Nairobi. Nĩwe wanjigĩte Nairobi gwake tũhunjie na nĩ angayagĩra Ndarĩ na tũbia. mũtumia. Ndarĩ na mũtumia no nyũmba ĩyo nĩ yarĩ na airĩtu erĩ mweta nĩ magwetagwo marĩtwa? Tiga kũmagweta. Erĩ airĩtu erĩ na mwanake ũmwe. Na mwanake ũcio nĩwe wakomaga kũu ndoka kũu rumu makomaga marĩ erĩ no niĩ ndoka rĩ tondũ ndĩ mũgeni rĩ Ũyũ akĩrwo athiĩ. Akiuga rĩu ũyũ nĩ ahũthĩkĩte. Anga arĩ mũtumia wake. Reke ndehe gathirange. Nĩ ũtukũ. Hey, ye, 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 ye. Ndaiguire? Ndaiguire ngĩthathaywo. Ũguo. Ngĩamba ngĩcia nĩ kũrota ndĩrarota na ngĩthiĩ na mbere gũkoma. Ai, ngĩcoka ngĩigua aca. Aca, ti kũrota. Kĩu nĩ kĩnyatha kĩraharũrũka. Ngai. Ngĩũkĩra ngĩmũria kĩ we. Ngĩra aca kira. Ndĩrakwĩrire ngenguo nĩ mbia kũrĩa ciumaga. Ndamũrire o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Na niĩ ndiũĩ andũ manani njiguaga andũ makiuga anga ndĩ mwerũ anga ndĩ kĩ. Anyonaga ta ndĩ kahiki. Ũnĩte rĩu gaka. Ũũ nĩ ndĩ kahiki gathirange. Ndakwĩra ndaumire gwake ũtukũ. Na menya niĩ ndĩ mũgeni Nairobi. No nĩ ndoĩ sister yakwa ikaraga 44. Ndokire na rami ĩyo yothe kuma mwĩki magũrũ tondũ ndiarĩ ona kĩ. Ngai, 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 ngai. Nginya gwa sister yakwa nguĩte nguo na karatathi ka yerũ. O iria ndathite nacio gwake. Karatathi ka yerũ, ka green, hĩndĩ ya maratathi. Oh, ũguo nĩ gatene. Nĩ gatene tene. Nĩ hĩndĩ ũhoro ya kanitha wagĩthũka. Nginya gwa sister yakwa. Okay. Niĩ maũndũ marĩa nyonete mũndũ wa Ngai. Ona ngĩtungata Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndoka ndaikara gwa sister yakwa. Ndona sister yakwa arĩ mũthuri wake ti ta arakena mũno ndauma. Athiĩ gũikara kwa mwanake ũngĩ twacemania tũkĩgocera kĩgoco-inĩ. Okay. Tondũ niĩ ndakĩrĩ mũkũri nĩ ndagocaga mũno nĩ nyendete mũno kũgoca. No rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ warutirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndutire kĩremba. No rĩu nĩwona ndarĩ wa kũrinũ-inĩ na ndamakoma kĩina. Nĩguo. Ndona mũkũrinũ mũrata hau. Ndamenya gũikara kuo ũyũ nginya ndĩnjenge Gĩthũrai. We arĩ wa airĩtu. Nyũmba nĩno? Nĩ ĩmwe. Nĩ single. Single ĩyo gũtirĩ gĩtanda no kĩmwe. Gũtirĩ gĩtĩ no gũikaragĩrwo mĩtũngi. Na nĩkuo tũrakoma. Kairĩtu gake gagoka. Kairĩtu ka mũndũ ũyũ. Ĩni. Gagoka. Na ndĩ kũu. Na gũtirĩ gĩtanda kĩngĩ. Na nyũmba yake rĩ ĩna gũkũ marũtũ-inĩ gwetagwo rũriĩ. Koguo atĩ thitima itihoragio ĩ, tondũ ciahorio rĩ, rwagĩ nĩ rũrũmanaga mũno ũtukũ. Ngai. Koguo thitima cikaraga ciĩ on. Nĩ watho, citingĩhorio. Okay. Na mũirĩtu nĩ oka na wĩ nyũmba ĩyo. Ala, no rĩu nĩwamenya rĩu kwĩ maũndũ matangĩgĩka wĩ hau. Atĩrĩrĩ, ndaikagio na magũrũ. Ndatindĩkagwo na magũrũ ndĩ na gũkũ kĩanda. Tondũ rĩu gwa bũcũ ngomera gũkũ kĩanda. Gũtirĩ kĩndũ nginya ũngĩkomera thĩ bũrũri-inĩ. Rĩu ũgakoma mwena wa kĩanda. Megũthiĩ na mbere na magongona mao. Wĩ hau. Nĩ ũkũmerorera? Nginya ũgatoga. Niĩ nĩ nyonete ruo. Na nĩkĩo hunjagia Ngai ndĩyendeire. Nĩkĩo ndungataga Ngai itarĩ na waganu. Ũkeyũmia hau. Ngeyũmia. Ũkamenya niĩ ndĩna mwĩrĩ. Nginya ndagĩka ĩngĩ ũguo ũkaigua ta ũngĩmwĩra rĩkia njũke. Ndĩna mwĩrĩ na ciĩga ta cia andũ arĩa angĩ. No Ngai agakĩnyitĩrĩra. No na ciakwa no ciroria nĩ nginya hĩndĩ ngũtũra. Ona hĩndĩ ĩyo irathiĩ ta kamũtĩ ga thaa. No ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ti ũndũ ũngĩka. Ndaumire kũu Ngai akĩndeithia. Ngĩruta wĩra gathoko ũguo ngĩona tũbia ngĩthiĩ ngĩkomborera nyũmba ya ngiri ithatũ na magana matano. Rĩu karũgendo gakwa nĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩ ndĩũkaga ngakwĩra o kaũndũ. Nyonete Ngai akĩnginyia harĩa nginyĩte. Akanjĩhokera kĩgongona na akahe kĩeya hunjie. Tondũ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Na niĩ reka ngwĩre by the way, nĩ kũrĩ andũ mahũranaga na magongona mũno. Kuna watu pigana na madhabahu sana. Niĩ nĩguo ũmũthĩ njikare ũguo njikaraga, na nĩguo hote gũtungata Ngai. Niĩ nĩ igongona nderutĩire. Na niĩ nderutĩire rĩa kwenda. Ngĩendia nduthi ũguo ngĩrutĩra igongona. Haiya. Ngĩneana mbeca ngĩruta igongona. Na maũndũ macio mothe Ngai akĩnjehereria. No nĩ ũndũ waiguithĩkĩte. Ndaiguithĩkire na ngoro yakwa, ti kwĩrwo nderirwo nĩ mũndũ. Ngĩiguithĩka niĩ nĩ ndĩrabatara Ngai agarũre mũtũrĩre wakwa. Ũyũ wa gũthĩnĩkaga gũthiĩ kwa mũndũ ena mũhiki, nĩ megũkomania ndĩ hau, nĩ ndathiĩ kwa ũngĩ na nĩ mũhunjia nĩenda kũnyita. Ngĩra mwathani mũtũrĩre ti wakwa. Nĩguo. Na nĩ ndatũraga njiguaga nĩ ndĩ kĩheo gĩa kũhunjia. Ngĩra mwathani niĩ ndĩrenda gũgũtungata, hingũrĩra njĩra. Ngai aheire kĩea. Niĩ ngĩaka kanitha, ndagũtarĩirie ũrĩa ndakire kanitha. Nĩguo. No ũmũthĩ ũyũ no ndĩraka na no ndĩrathiĩ na mbere. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ anjĩtĩte, no angereirie njĩra ĩyo ta Jusufu. Nĩguo. Andũ na nyũmĩrĩrie andũ handĩ mere mũndũ mangĩmuonaga mũkĩgera tigai kũmaka. Jusufu aikirio irima-inĩ, akĩrutwo irima-inĩ, Ndakwĩra ma. agĩthiĩ kwa mũka wa Farao, akĩenda kũnyitwo ũguo ndendaga kũnyitwo, akiuma kuo agĩikio njera. Mũico atuĩkire mũthamaki. Ĩĩ, nĩguo. Koguo maũndũ mangĩ tũgeragĩra matũtwaraga ũthamaki-inĩ. Okay. Ũthai ũmũthĩ ũndĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ niĩ hoyagĩra andũ. Andũ anene mũno, ingĩkwĩra nĩ andũ anene mokaga gwakwa kanitha, nguonie namba ciao haha ndũngĩtĩkia. Andũ anene nginya thirikari-inĩ Mũkahoya. mokaga mehithĩte, tũgacemania kanitha-inĩ, tondũ ningĩ andũ mathũra kũmenya ũrĩa ũreka. Mũndũ angĩmenya no nĩyo njĩra ũgeraga, no athiĩ amĩhinge. Nĩguo. Na ũmũthĩ ndĩrenda tũhunjie kĩhunjio kĩa ihingo, Ihingo. tondũ andũ aingĩ matuĩkĩirwo ihingo nĩ andũ. Okay. Na nĩkĩo mĩtũrĩre yao ĩtũraga ĩrũgamĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Karibu sana tuingire kiugo-inĩ na ndikwenda kwaria Ĩĩ. mũno, atĩ ndinde ngĩaria mũno. Ĩĩ. Nĩ ngwenda tuingire kiugo-inĩ. Amena. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 45. Isaiah 45. Na tũgũthoma mabuku merĩ. Ĩĩ. Isaiah 45 kwambia mũhari wa 1. Okay. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, mwathani arera Cyrus ũrĩa aitĩrĩirie maguta akamũthura atuĩke mũthamaki atĩrĩ, ngũhete hinya ũhote ndũrĩrĩ Nĩguo. na ũrangĩrĩrie athamaki. Niĩ mwathani nĩ ngũkũhingũrĩra ihingo cia matũũra Nĩguo. na iticoke kũhingwo. Rĩtwa rĩa Ngai Rĩu nĩ rĩrogocwo. ibuku rĩ- Wewe- Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa Isaiah Ũ- 45. screenshot ũndũmĩre Ĩĩ, Isaiah Oi, 45. mũndũ wa Ngai nĩkĩ kĩratũma ũke na ciugo nditũ ũguo? Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩtũrathomeire ũranjĩra thũ citũ nĩ ikuohwo. Nĩ Rĩu nyingĩ nĩwoka na kĩngĩ, thiaga na mbere nĩ ngwĩhũrĩra screenshot hau. Amen. Isaiah 45 verse, from verse 1 and 2. Isaiah 45 verse 1 and 2. Ĩĩ, na he mũndũ njũkaga kũhunjia gũkũ akanjĩra nĩwe ndarehera kiugo. Okay. Ona ũmũthĩ nĩ gĩtuĩke gĩake. Amen. Mwathani arera Cyrus atĩrĩ, ũrĩa aitĩrĩirie maguta Ĩhĩ. na akamũthura Ĩĩ. atuĩke mũthamaki. Nĩguo. Nĩngwenda kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa me mũhuro ũyũ wa riũa, we nĩ ũthurĩtwo ũtuĩke mũthamaki. Gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo atĩ bamĩrĩ ya ng'ania nĩyo ĩna ũthamaki. What? We nĩwe Cyrus wa ũmũthĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraria. Ĩĩ. Ũcio ũranyendorera nĩwe Cyrus wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai atuĩke mũthamaki. Amen. Na gũtuĩka mũthamaki nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ to nginya uge atĩ rĩu we watuĩka president nĩwe mũthamaki. Gũtuĩka mũthamaki nĩ mũndũ ũrathana, nĩ mũndũ ũrandĩka andũ akamarĩha mũcara, Nĩguo. nĩ mũndũ wĩna biacara nene ena authority. Koguo ithuothe nĩ tũthurĩtwo nĩ Ngai tũtuĩke athamaki, Ĩĩ, nĩguo. tũtuĩke athamaki a mabiacara manene, tũtuĩke athamaki a itũũra ritũ, a mburoti iria tũikaraga. Cyrus arerwo nĩ ngũthurĩte. Ona ũmũthĩ ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ agũthurĩte ũtuĩke gĩtonga, Ĩĩ. Ngai nĩ agũthurĩte ũtuĩke mũtumia wa mũndũ, Amen. Ngai nĩ agũthurĩte ũtuĩke nyina wa mwana, Amen. onokorwo kũrahana ta nda yaku yahingire. Ĩĩ. Ngai nĩ agũthurĩte ũtuĩke nyina wa rũrĩrĩ. Amen. Ngai nĩ agũthurĩte ũtwarithagie ngari. We nĩwe Cyrus. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. atĩ na ngakũhe hinya ũhote ndũrĩrĩ. Ĩhĩ. Maithe maingĩ ithuĩ nĩ tũhinyagĩrĩrio nĩ ndũrĩrĩ Nĩguo. iria tuonaga ciĩna ũtonga, iria cionaga ciĩna maũndũ manene, magatũhinyĩrĩria. Kĩo kĩngĩ kĩoiga atĩ nĩ ngũhete hinya. We ũraigua ũtarĩ na hinya, Ngai aroiga nĩ ngũhete hinya. Nĩguo. We ũtarĩ na mwĩhoko, Ngai aroiga nĩ ngũhete mwĩhoko. Amen. We ũtarĩ na kĩhiko, Ngai aroiga nĩ akũhete kĩhiko. Amen. We ũtarĩ na mbeca, Amen. Ngai aroiga nĩ ngũhete mbeca. Tondũ Saimo, mbeca nĩ hinya. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ meciragia mbeca ti hinya. Nĩ hinya. Mbeca nĩ hinya. Ĩĩ, nĩguo. Na kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũhete hinya ũrangĩrĩrie ndũrĩrĩ thĩ. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ ũkwambia kũrangĩrĩria, arĩa manakũrangĩrĩria rĩu wambie kũmarangĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, Nĩguo. tondũ Ngai ũrĩa tũratungata nĩwe ũraheana hinya. Ĩĩ, nĩguo. Ngai arokũhe hinya we ũtarĩ, Amen. we ũkũiguaga ũkinyĩte mbeca-wari, Ngai arokũhe hinya Amen. na wambie kũrangĩrĩria arĩa manakũrangĩrĩria, Amen. arĩa managwatha wambie kũmatha Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa wanakũhinyĩrĩria ũraria ũrĩa wanagũtindĩkĩrĩria ũkaigua wĩna rejection ũkaigua kĩmena rĩu igongona rĩrĩa tũraruta nĩ rĩa kũhinyĩrĩria magongona mau nĩ makũrangĩrĩria magongona mau tondũ Ngai nĩ atũhe hinya rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Kĩo kĩngĩ gĩkũiga atĩrĩrĩ niĩ Mwathani, and I want you to understand o ti mũnabii ũraria na maandĩko maya mangĩ nĩ maandĩkirwo nĩ andũ mahũthĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru no nĩ harĩ handũ harĩa Ngai aragia ciugo direct na nĩ ndĩũka ngũthomithia ũhoro wa Bible ngũtarĩrie ciugo iria Ngai anaria direct ngwĩre nĩ cigana kana nĩ verse cigana na ngwĩre kũrĩa Ngai ahũthĩririe anabii ngwĩre twĩna mabuku maigana nĩ ngoka ngwĩre Bible ĩna full stop cigana maũndũ macio mothe nĩ njũĩ no ngwĩre rĩtwa Ngai rĩgwetetwo maita maigana Bible-inĩ tondũ nĩ thomete maũndũ macio ngwĩre maita Jesu rĩgwetetwo maigana maita Mwathani maũndũ macio mothe niĩ nĩndĩmathomete rĩu haha rĩ Ngai nĩwe ũraria nĩ Ngai ũraria akaiga Mwathani ekuga atĩrĩrĩ ha Bwana asifiwe ona we mothe ndoka gũkũrehera ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ Mwathani ekuga atĩrĩrĩ nĩ ngũhingũrĩire ihingo cia matũũra nĩ ngũhingũrĩire ihingo cia matũũra rĩtwa rĩake rĩrogocwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda mũndũ ũyũ witũ wa kamera ndehere ibuku nguonie atĩ nĩ ngũhingũrĩire ihingo kuga nĩ ngũhingũrĩire kĩhingo rĩ Ngai arakwĩra ũguo tondũ kĩhingo kĩu kiuma kĩhinge kiuma kĩhinge nĩkĩo Ngai arakĩhingũra rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Malindi twatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash price na 150 installment mugori wa quarter aneka 200,000 worenda kugura cash na 250 installment kuona buroti ici ũrabuka na 50,000 ũkegwatĩra tigiti wa gũthiĩ na gũcoka na ndege kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 00 4455 kana 0743 42 22 22 wabici nĩ Ruiru Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Nĩ ngũhingũrĩire ihingo ihingo reke tũtue gĩkĩ nĩkĩo kĩhingo nĩguo na ngĩigĩte no nginya ũgũtuĩkania nĩguo tuĩkanie rĩ gĩikaraga kĩhingũrĩtwo nĩguo Bwana asifiwe sana na wewe mũndũ ũgatuĩkanĩria haha na ũgakinya irathimo-inĩ ciaku na ũgakinya kũrĩa wendaga no rĩu we nĩwe ũyũ ũyũ nĩ Saimo na kĩo gĩkĩ nĩ kĩhingo nĩguo kĩhingo gĩtuĩke nĩ kĩhinge rĩ nĩ mũndũ ũhingaga okay ti nyamũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũhingaga rĩu haha kĩhingo kĩa mũndũ na haha mũndũ ũngĩ watuĩkire kĩhingo haha biacara nene haha broti ya mũndũ ĩno haha no haha kĩhingo ndakwĩra kĩrĩa kĩahingirwo nĩ ng'ania ĩno nĩ broti ĩno ĩ broti haha ũyũ ona ndangĩona ndaramĩona Saimo ona ndangĩona tondũ kĩhingo nĩ kĩraihu gĩakũraihĩire gũtirĩ kĩndũ ũngĩona na kĩhingo gĩkĩ nĩ mũndũ kĩhingo gĩkĩ nĩ mũndũ wa itũũra kĩhingo gĩkĩ nĩ andũ a bamĩrĩ nĩ andũ a kũrĩa mumĩte gĩcagi kwanyu nĩ arata reke ngwĩre ũndũ ũngĩ nĩ ahunjia arĩa mwĩraga mamũhoere nĩ ahunjia arĩa matetĩtwo nĩ Ngai no mokire biacara angĩ ao nĩ arĩa mwĩtaga ma prayer partner nĩ hinga nĩ hinga ya mũndũ ũhũragĩra mũndũ thimũ ũkamwĩra ndĩrenda tũhoe nawe no ũtekũmenya ĩyo nĩ hinga hĩndĩ ĩrĩa mwahoya akamenya niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka kĩhingo gĩa Saimo ũyũ na nĩndĩrenda wone haha he Saimo na tũgeke nĩ kĩhingo na nĩũrona kĩrathimo gĩaku harĩa na kĩrathimo gĩaku kĩ haha kiugo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya magetha Aisiraeli magĩthiĩ gũtuĩkanĩria rũĩ rwa Jorodani tondũ mũnore nĩ kwarĩ na magetha no kĩo kĩngĩ kiugaga Jorodani nayo yarĩ njihũru koguo matingĩakĩrire andũ aingĩ nĩo manatũtuĩkĩra Jorodani mwena ũrĩa kwĩna irathimo mwena ũrĩa kwĩna magetha no gatagatĩ gaitũ na magetha gũkagĩa na Jorodani ĩihũrĩte tũtingĩhota gũtuĩkania nĩ njihũru na nĩ ĩgũtũkua amwe maĩ macio nĩ andũ amwe rũĩ rũu rũĩ rũu nĩ Jorodani ĩyo nĩ mũndũ mũndũ aragũtuĩkĩra Jorodani we nĩ ũrona mwena ũrĩa kwĩna magetha no ndũngĩhota gũkinyĩra magetha mau Jorodani nĩyo kĩhingo nakĩo kĩngĩ kiugaga atĩrĩrĩ Atĩ athĩnjĩri Ngai arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa maathani kana rĩa kĩrĩkanĩro nĩo makinyangaga maĩ gũkagĩa njĩra. Ũmũthĩ Ngai andũmĩte haha ngũkinyangĩre maĩ nĩ tondũ wa kĩhingo gĩkĩ. Rĩtwa rĩngĩ rĩrogocwo. Kĩo kĩngĩ kĩoiga atĩrĩrĩ, niĩ Ngai nĩngũhingũrĩire ihingo, na ti kĩhingo, nĩ ihingo. Ramashika, nĩ kũrĩ na ihingo nyingĩ mũno cirũgamĩte mbere yaku na wĩra waku ũrĩa Ngai akũhete. Nĩ kũrĩ na ihingo nyingĩ mũno irũgamĩte mbere yaku na ciana, na irũgamĩte mbere yaku na mathuri. Nĩkĩo andũ aingĩ mena magongona ma njohi kwao mahandirwo nĩ ihingo. Nĩguo nĩ ihingo. Rĩtwa rĩngĩ rĩrogocwo. Niĩ thaa ici reka ngwĩre, ndĩrangĩng'ang'ana atĩ nĩ ndĩragũra macini. Ingĩagũrire tene nĩ ihingo, no tuoka kwarĩria ihingo icio. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga Ngai akoiga atĩ niĩ mwathani nguga atĩrĩrĩ, nĩngũhingũrĩire ihingo, na hingo ahingũra haraikara ũguo hatarĩ kĩhingo. Ndagũtangathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩhingo gĩothe kĩanarũgama mbere yaku na destiny yaku, Jehova Ngai arokũhingũrĩra kĩhingo kĩa mathĩna, kĩhingo kĩa madeni, kĩhingo kĩa irumi, irumi cia ndera, irumi cia arata, irumi cia hunjia. Tondũ andũ angĩ maigĩrĩirwo moko nĩ ahunjia marĩ na thakame. Moko mao maitĩte thakame, maitĩte thakame, magĩtuĩka ihingo, magĩtuĩka ihingo. Angĩ nĩ mamaramarĩte, angĩ nĩ mamamarĩte marĩ njangiri. Rĩu we wĩthiĩ ũkĩhoerwo atĩ wone mũciĩ, roho ũrĩa warĩ na mũndũ ũcio akũigĩrĩire mũtwe maro maihũre Kenya mpya, tondũ roho ũcio nĩguo akũigĩrĩire. No kĩo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ũmũthĩ nĩ ndakũhingũrĩra ihingo, ona niĩ ndoka kũrehe master key ya Ngai ĩrĩa ĩkũhingũra ihingo cia wĩra. Rĩu twekanie, tondũ kĩo kĩngĩ kĩroiga na nĩ ũkũhungura matũũra. Reka ngwĩre Saimo, nĩ kũrĩ na matũũra Ngai oigĩte no nginya tũmakinye. Nĩ kũrĩ itũũra rĩa kĩhiko Ngai oigĩte no nginya ũkarĩingĩra. Na ũmũthĩ wĩ mĩaka 45, no itũũra rĩu ndũrĩ warĩhingũra kana ndũrĩ warĩhungura. Nĩ kũrĩ itũũra rĩa wealth, ona ti richness, nĩ itũũra rĩa wealth, warĩ ũtonge, tondũ rĩu nĩ itũũra rĩrĩa Ngai akũigĩire, no ũmũthĩ ndũrĩ warĩtonya. Kiugo kĩangĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩngũhingũrĩire ihingo ũhungure matũũra, na ihingo icio itikahota kũhingwo rĩngĩ. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ekweheria mũhingi wa kĩhingo. Ngai arokwehereria ũrĩa wakũhingĩire kĩhingo, kana nĩ gũkua egũkua, kana nĩ gũthira egũthira, kana nĩ kuonja ekuonja. Mũndũ wothe waikarire ngeti-inĩ ĩrĩa yarĩ hetũkĩre kĩrathimo gĩaku, Ngai aromweheria, nawe ũtonye matũũra ma irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunapenya kupenya na tunapita marango yote ambayo imewekwa na maadui katika jina la Yesu. Each and every gate. Na reka ngwĩre hinya ũrĩa ndarehe nĩ ũrĩa wagĩire Samsoni. Kĩo kĩa Ngai kiugaga Samsoni akĩigĩrĩra kĩhingo gĩa itũũra ciande-inĩ, agĩgĩkũra, akĩigĩrĩra ciande-inĩ. Ndoka kuga atĩrĩrĩ, Ngai akũhe hinya ũkũre kĩhingo kĩa mĩrimũ ũigĩrĩre ciande-inĩ, ũkũre kĩhingo kĩa mathiĩ ũigĩrĩre ciande-inĩ, ũkũre kĩhingo kĩa mathĩna ũigĩrĩre ciande-inĩ ciaku. Wagĩkũra ũgĩtware kũrĩa ũkwenda, o kũrĩa ũgagĩtera, o kũrĩa ũgagĩtera. Ngai akĩhe Samsoni hinya, agĩkũra kĩhingo, agĩkũra na ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ ahete hinya. Ndakũra ihingo ciothe cianarũgama mbere yaku, ihingo cia mathĩna iria igeragia ciana ciaku ihone, iria igeragia ciana ciaku ihonoke. Hena andũ haha mathomete mũno, na nĩ ngoretwo ngĩaria nao makĩhũrĩra, mena madigiri maingĩ mũno, mamatũragia njegeke, no ndoka gũkũra kĩhingo gĩa kũgiria wandĩkwo, ndoka gũkũra kĩhingo gĩa kũgiria ũthiĩ mũrĩmo. Andũ aingĩ moire passport tene, no gũkĩgĩa kĩhingo kĩrĩa kĩgiragia andũ acio mombũke. Nĩ kĩhingo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ona we ũtũraga wĩna mbia cithiragĩra, no ndũmenyaga cithiragĩra kũ. He kĩhingo gĩkĩrĩtwo, he kĩhingo na gĩekĩrirwo gĩgĩtuĩka mũndũ ũyũ ndagatherema. Atĩ we wona mbeca he harĩa ũcitwaraga, he kũrĩa ũcitwaraga, ndũngĩkĩra kĩhingo-inĩ kĩu. There is some limitations iria ciekĩrirwo, no tuoka gũtangatha hinya wa Ngai atĩ ihingo icio ciothe nĩ tũgũtuĩkania. Na kĩo kĩangĩ kiuga kũhungura matũũra, na ihingo icio itikahingwo. Kĩhingo gĩothe kĩanarũgama mbere yaku, ndagĩkũra na maguta ma Ngai, na ndoiga gĩtikahingwo hĩndĩ ĩngĩ. In the mighty name of Jesus. Amen. Ta nĩ tũguthũke harĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah. Isaiah 60. Isaiah 60. Isaiah 60. Nĩguo. Na mũndũ wa Ngai endaga gũikara ũguo agĩkundaga tũmaĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũteng'ere hau mũhari wa 11. Thome ĩyo. Ndĩrenda Isaiah 60 na producer ũnyandĩkĩre mabuku macio mothe hau nĩguo mwĩroreri akamenyaga ibuku rĩrĩa Akahota tũrathoma. gũthoma. Ĩĩ, ũkandĩkaga hau ĩtiguo taigue Isaiah 60 mũhari wa 11. Sorry, ihingo ciaku. Ihingo ciaku. Koguo mũndũ nĩ arĩ ihingo ciake. Andũ aya othe ndĩrahunjĩria mena ihingo. Ona channel ĩno nĩ ĩrĩ kĩhingo na kĩmwe mũtindaga nakĩo mũkĩaria, ona no korwo nĩ ũgũkĩhete lift ũmũthĩ. Ka nĩkĩo gĩkĩ. Atĩ ihingo ciaku, maandĩko maandĩko matigũrũkaga. Ĩĩ. Ngai ndagũrũkaga. Ndarĩ matũhũhũ. Ngai ndarĩ matũhũhũ. Nĩguo. Isaiah 60 verses 11, atĩ ihingo ciaku. Nĩguo. Koguo o mũndũ nĩ arĩ kĩhingo. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhingo. Kĩo kĩngĩ gĩkuiga atĩrĩrĩ, ihingo ciaku igaikaraga irĩ hingũre, itikanahingwo mũthenya ona ũtukũ. Ihingo ciaku iraikaraga irĩ hingũre na itikanahingwo mũthenya kana ũtukũ. Ũguo o mũndũ nĩ arĩ ihingo. O mũndũ nĩ arĩ Iria kĩhingo. ingĩhingwo. Iria ingĩhingwo. Ehe. Na nĩ kũrĩ amwe mahingaga mũthenya, ũtukũ ikahingũka, angĩ makahinga ũtukũ, mũthenya ikahingũrwo. Ĩĩ. No kĩo kĩa Ngai kĩiga atĩrĩrĩ, ihingo ciaku. Itika- Oh, mwathani, Oi. reke menye kĩhingo gĩakwa harĩa kĩrĩ. Oi, oi, oi. Kĩhingo kĩa wĩra, Ĩĩ, ndakwĩra. reke menye harĩa kĩrĩ. Na gĩtikanahingwo. Na gĩtikanahingwo. Ĩĩ. Tondũ kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ, Nĩguo. gĩtikanahingwo mũthenya kana ũtukũ. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩhiko gĩaku gĩtikanarũgame ũtukũ kana mũthenya. Amen. Biacara yaku ĩthereme, Amen. ndĩkanahingwo ũtukũ kana mũthenya. Amen. Ũndũ ũcio wĩriragĩria ndũkanahingwo Amen. ũtukũ kana mũthenya. Amen. Rĩu kĩrathimo kĩrĩa mũkũgĩa gĩtikahingwo mũthenya Amen. kana ũtukũ. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mandĩkagĩrwo na haha nĩ njiguire mũndũ ũngĩaria ũhoro wa monitoring spirit. Nĩ kũrĩ maroho mabuataga mũndũ. Magakũmonitaga. Magakomonita. Ĩĩ. Mamenya nĩ wakoma, Ĩĩ, nĩguo. makahinga kĩhingo. Ĩĩ, nĩguo. Rĩtwa rĩa ngiri rĩrogocwo. Ĩĩ. Mamenya nĩ wokĩra, Ĩĩ. tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ uma mũrata waku. Ehe. Oi Jehova, tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio uma mũrata waku, Nĩguo. na hĩndĩ ĩrĩa auma toro nĩ ekũhingĩte kĩhingo akahingũra. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ mũndũ uga atĩrĩrĩ, "Eh, niĩ wiki ĩyo nĩ ĩranjagĩrĩire, no wiki ĩno Ĩthũkĩte. Kumĩte mũno." Kana rĩngĩ ũkonaga biacara na ũkona nĩ kũhĩa karahĩa. Ĩĩ. Wathiĩ ũkahũraga. Gĩgacoka gĩka bounce. Ona Kĩhingo kĩahingwo. ona hĩndĩ nĩ ũiguaga andũ moiga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndarĩ na ngari rĩu nditũirie. Nĩ kĩhingo kĩahingĩrĩtwo arabu gĩkĩhingwo. Kĩarĩ kĩhinge. Nĩguo. Kĩhingũre, gĩgĩcoka gĩkĩhingwo. No mũndũ wa Ngai, nĩ ndakũrehera ndũmĩrĩri, ngwĩre atĩrĩrĩ, guo kĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩ ihingo ciaku iraikaraga irĩ hingũre mũthenya ona ũtukũ, gũtirĩ hĩndĩ ikahingwo. Ndatangatha, oh my God, ndatangatha maguta ma Ngai, kĩhingo gĩaku kĩa wĩra gĩtikanahingwo mũthenya kana ũtukũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manakũhingĩrĩria, Ngai aromeheria mũtũrĩre-inĩ waku. Maroeherio. Tondũ amwe ao nĩ arata aitũ. Amen. Tondũ amwe nĩ arĩa tũhoyaga nao. Maroeherio. Ngai. In Jesus name. We wahũrĩra mũndũ igue ndara thimũ yaku, menya nĩ kĩhingo kĩreheririo. Yeah. Wahũrĩra mũndũ igue mũtiraranĩria, ndũramũnyita, nĩ kĩhingo kĩeherie. Kumania rĩu na thaa ici. Kumania thaa ici. Kana nĩkĩo wonaga rĩngĩ watherema ũgakora he andũ mũtararanĩria. Makauga nĩ gwĩtĩĩa, ti gwĩtĩĩa. Nĩ Nĩ ihingo cieheririo. Au. Wetĩe biũ. Ĩĩ. Reka ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa Hagari agĩire ihu na arĩa arĩre Ibrahimu, tondũ mũka nĩ amwĩtĩkĩrĩtie Sarai. Nĩguo. Kĩo kĩngĩ kiugaga Sarai akiuga atĩ ndungata ngombo ĩno yambia kũnjĩtĩĩra. Nĩguo. Ndamenya ti gwĩtĩĩa ĩtĩaga, nĩ reaction ya kĩrĩa kĩarenda. Ĩĩ, nĩguo. Mũtumia angĩgĩa ihu he maũndũ athũraga na mangĩ akenda. Hagari hĩndĩ ĩyo rĩ agĩa kĩrathimo nda-inĩ yake, ambirie gũthũra maũndũ mamwe ta kwaria mũno na Sarai, Ĩĩ. kũmwathĩkĩra, tondũ kĩrathimo nĩ kĩrĩ reaction. Nĩguo. Ndiũĩ nĩ wanyita. Ũguo rĩ nĩ kĩrĩ maũndũ marĩa kĩendaga na marĩa gĩtendaga. Ĩni ti gwĩtĩĩa Hagari etĩaga. Oho. Kĩrathimo nĩ gĩthuraga maũndũ. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa ũkona andũ makiuga nĩ ũrametĩra tondũ wĩna ngari, Ĩĩ. tiwe ũretĩĩa. Nĩguo. Nĩ kĩrathimo. Gũtirĩ mũndũ wĩ ngari nĩ ũngĩenda rũkũngũ, no Gũtirĩ. nginya wambatie gĩcicio. Nĩ kĩrathimo gĩaku kĩrenda maũndũ. Nĩ reaction ya kĩrathimo. Okay. Warũnyerogocwo. Nĩ kũrĩ rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ugaga tondũ nĩ arakĩrathimirwo na andũ nĩ marauga nĩ aretĩĩa akehinyĩrĩria. Ndũkehinyĩrĩrie. Ĩĩ. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ reaction. Nĩguo. Kĩrathimo nĩ kĩrĩ reaction. Ĩĩ, nĩguo. Rĩtwa rĩa ngiri rĩrogocwo. Amen. Kĩo kĩngĩ gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, itikahingwo mũthenya na ũtukũ. Ehe, nĩ twaigua nĩguo ũkarehagĩrwo ũtonga wa ndũrĩrĩ. Aha. Nĩguo ũkarehagĩrwo Ũtonga wa ndũrĩrĩ. ũtonga wa ndũrĩrĩ. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ haha kumaria na rĩu mararigwo biacara ciao mekwanjia na mbia irĩkũ. Nĩguo. Kĩhingo nĩ kĩahingũka. Ũreherwo Na rĩu we nĩ ũtonga wa kũreherwo ũtonga wa ndũrĩrĩ, wambie capital, ũgĩe na capital ya kwambia ũguo wendaga. Ndũrĩ na capital. We ndũrĩ na capital. Na kĩo kĩngĩ gĩtina igothiĩ ũgathũkũme. Nĩguo. Nĩguo wone mbia. Nĩ ũkũreherwo ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ũkũreherwo ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ihingo ciahingũka. Na Ngai nĩwe ũkũmenya kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka. Agerere njĩra ĩyo. Ahũthĩre Saimo, ahũthĩre Patrick, ahũthĩre mũndũ wĩ rũraya. Kĩhingo kĩu kĩhĩtũkĩrwo nĩ mũndũ ũcio arehe kĩu wendaga. Nĩguo. Akora Ngai nĩaranjĩrire ndigeke harambee ya macini. Nĩ arakwĩrire ndũgeke harambee ya kũgũra tondũ Ngai ekũhũthĩra mũndũ. Nĩguo. O kũrĩa kũima Kenya, Kamae, Gĩthũrai, Mombatha, America, USA. America no USA. No USA. No na kũndũ USB. No USB. Kũndũ kũu no ngũthiĩ kũhunjia. Nĩ ndĩraigua mwĩto nĩ tũgũthiĩ mũno na ndigagũtiga. Ndigagũtiga nĩguo tũgathiĩ tũkoyana kũ tũkĩhunjia. Eddie, no igua ũrĩa ũrahunjia irukmo kũrĩa ũngĩthiĩ ũhunjĩrie andũ ũguo rĩ. Ũngĩoha nginya thũngũ iremba kũrĩa. Athera theri. Kĩu kĩngĩ gĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩguo ũrehagĩrwo ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ngwĩre nĩguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ andũ atongu na ũtonga ũcio ti wao. Hei Jehova! Ti wao. Ũtonga ũcio ti wao. No korwo nĩ waku woirwo. Nĩ wakwa woirwo. Nĩ kũrĩ mũndũ haha indo ciake cioirwo ciĩna mũndũ ona mũgeithanagia nake ũmwenyeageria mũno ũmwĩtaga my boss. Ngari yaku. No wĩna ngari yaku. Ngai wa igũrũ. He mũndũ wĩna macini ciakwa ti ciake. Rabo shika mayenda. Tũgeithanagia wega. Na tũgeithanagia wega nĩ mũtĩĩte mũno. No kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, kĩhingo kĩahingũka nĩ ũkareherwo ũtonga wa ndũrĩrĩ. Ngai twagũthaitha mũndũ ũrĩa wehana nĩ atunyirwo ũtonga wake wena ndũrĩrĩ ingĩ kana wena andũ angĩ. Kĩhingo nĩ kĩahingũka marehere ũtonga ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Gũtiramakania ihingo icio ihingĩtwo na nyororo kana kĩgera kana kuburi ĩrĩkũ. Ngai nĩ arĩ master key. God has got master key to open each and every gate in the mighty name of Jesus. Amen. Andũ meharĩrie na ndamwĩra atĩrĩ na nĩ ndĩramwĩra na ma tondũ niĩ ndũmĩtwo haha nĩ Ngai ndĩmũhunjĩrie na njũkĩte na kiugo ndiũkĩte kũmũhenia ndiũkĩte kũrehe maheni haha njũkĩte kũrehe kiugo kĩa Ngai. Ndamwĩra ona mũnjigue thiĩ mwararamie hema cianyu tondũ ũtonga wa ndũrĩrĩ ũroka kwanyu mĩciĩ na nĩ kũreherwo mũrareherwo. We nĩ ũkũreherwo ũtonga wa kũiga biacara, we nĩ ũkũreherwo school fees, we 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 nĩ ũrareherwo school fees, we citingĩingatwo rĩngĩ, nĩ ũrareherwo rent ĩyo wagĩte. Hapana, tũtingĩthĩnĩka hĩndĩ ĩngĩ. Kamwako kau gakwamĩte rĩu nĩgakũrĩka. He mũndũ wambirie mwako ekũraya no rĩu nĩwarũgamire. Ndakwĩra mbeca icio iroka irehetwo. Ona nĩ kũrĩ na andũ angĩ matunyirwo mbia nĩ andũ. Nĩguo ũtonga ũcio ũroka wĩigĩrĩirwo ciande. Ũrona ũguo Samson aigĩrĩire gate marango ciande-inĩ ũguo. He andũ ũtonga wao andũ Ngai ambia kũharĩrĩria nĩguo makuwe ũtonga wa andũ nĩguo mamacokerie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ nĩ nyendete Ngai. Kiugo kĩngĩ gĩkwĩga atĩrĩrĩ, nao athamaki tathikĩrĩria baba, nao athamaki moka magatonya. Nginya athamaki. Nao athamaki moka no ũcio nĩ mũhari wa 11. Nao athamaki moka magatonya. Reka ngwĩre haha hena andũ Ngai nĩ amarĩire metha ikara mwena ũyũ na mũthamaki mwena ũyũ no kĩhingo gĩkĩhingwo. Kai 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 kai. He hĩndĩ niĩ ndahũrĩirwo thimũ na tondũ ndaga gũkwĩra ng'ano rĩ, eke nguonie thimũ-inĩ ĩno yakwa nĩguo tondũ ndĩ ndungata njega. Ndĩrenda ũthome rĩtwa rĩrĩ rĩa number 2. Deputy President Gachagua. Deputy President Gachagua. He hĩndĩ ahũrĩire thimũ we niĩ Patrick Njũgũna akĩnjĩra he hĩndĩ wahunjirie Karen kiugo nĩ ndĩrathiĩ kũhunjia Karen kwa Ruto Deputy President. Okay. Ngĩhunjia kĩhunjio gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 6:17 kiugaga kuma mũthĩ mũndũ wothe ndagacoke kũndanga. Okay. Andũ tũrĩhunjia gũkũ atĩ mũndũ wothe ndagacoke kũndanga nĩ ũndũ nĩ njoretwo ruo rwa mwonokia Jesũ. Ndahunjia kũu Gachagua nĩ anyendire na akĩnyona. Na mũthenya ũmwe akĩhũrĩra. Okay. Na akĩnjĩra ndĩthiĩ, akĩnjĩra nĩ ndakũhe date mũthenya fulani. Rĩu thaa ici Deputy President ũgoka gwakwa. O hĩndĩ ĩyo ndatuĩkĩte. Rĩu nĩ thaa ici nĩ kĩndũ mweri wa 3 mwaka ũyũ ũkĩhunjia ndatuĩkĩte. Ngĩhunjia rĩu we ndatuĩkĩte ona ndamũrĩtwo atĩ nĩ Deputy President no ũgatuĩka. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo twathiaga kwa Ruto mĩcemanio. Koguo ndatuĩkĩte arĩ eko campaign. Ũguo nawe no kũguthũkĩrwo ũrĩa mũndũ aguthũkagĩrwo mũrĩ. Ndathiĩte ndĩ chairman wa nduthi. Ndĩ kũu rĩ, mũthuri wĩtagwo Mũafrika na nĩwe MP wa gũkũ rĩ, Wa gĩcomo rĩ, akiuga na nĩokire na mũhunjia. Ngĩtwo hunjie, ngĩringa kahari mũno na ngĩendwo mũno. Although nĩ ndaheirwo 100,000, ngĩtunywo ngĩnengerwo 10. We wĩ mwega, ithuĩ twathiĩte kwa Raila, niĩ ndakinyirwo nĩ 2,000 na ciaheanĩtwo 100,000 mau, na ndokĩrithĩtio rũcinĩ thaa 9. Ona ithuĩ twaumĩte gũkũ thaa 9. Rĩu rĩ, akĩnjĩta na akĩnjĩra mũthenya ũrĩa ngathiĩ. Agĩcoka akĩhũrĩra mũtongoria ũmwe o wa gũkorwo Icambu, nĩ njĩtĩte mũndũ fulani fulani na nĩ ngenda mũke nake mũthenya fulani. Thimũ yarĩ ĩyo ya mũico na ka message ndandĩkĩirwo, postponed until further notice. Oye. Mũndata wakwa akĩndwĩkĩra kĩhingo. Kai. Ye? Ĩĩ. Andũ arĩa matũtwĩkagĩra ihingo nĩ andũ aya tũkoragwo nao. Rĩu niĩ nokorwo ingĩrĩ kũnene. Rĩu akũiguĩrĩire wĩ. No korwo thaa ici nĩ ingĩrĩ macini icio ndindangĩhoya cia kũgũra, cia kũhunjia. Cia kũhunjia. No, labda ningekuwa nazo. No rĩu Ngai nĩahete kiugo atĩ ihingo icio citigacoka kũhingwo. Oi, rĩu we thimũ yaku nĩ wageria kũhũra thimũ ĩyo rĩngĩ? Ndĩhũraga nĩ na ĩgakĩrĩra. No rĩu kĩhingo kĩu ndiũĩ kĩo kĩangĩ kiuga atĩrĩrĩ. Rĩu Simon K. Rĩu nĩwona kwendaga kuga atĩ nao athamaki magoka magatonya. Koguo ni ndarĩ mũtũrĩre wakwa nĩ warĩ ũtonye mũthamaki, tondũ Gachagua thaa ici akĩrĩ mũthamaki. Nĩ mũthamaki. Nĩ arĩ atonye kĩhingo-inĩ gĩakwa, arĩ atonye mũtũrĩre-inĩ wakwa. Gĩkĩhingwo. Gĩkĩhingwo. No kĩo kĩa Ngai kiuga nĩ ngũhingũrĩire ihingo, na rĩu athamaki nĩ marĩtonyaga. Kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ kĩhingo gĩake kĩahingũka, na athamaki nĩ mekwambia gũtonya. Amen. He ũndũ ndĩrenda gũtarĩria andũ mũno. Mũndũ mũthamaki nĩ mũndũ wĩna authority, nĩ mũndũ wĩna ũtonga, nĩ mũndũ wĩna kĩrĩa we wendaga, kĩu wĩriragĩria. Gũtirĩ kĩndũ atarĩ yani. Ĩĩ, nĩkĩo aretwo mũthamaki. Rĩu ihingo ciaku nĩ ciahingũka. Nĩguo. Gwaku kwambia gũtonywo nĩ andũ acio. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kamwari ka mũico rĩ, gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ndũrĩrĩ iria itagaga gũtungatĩra nĩ kũninwo ikaninwo biũ. Cirokua. Koma ici. Riba, Jehova, ndũrĩrĩ iria itagaga gũtungatĩra nĩ kũninwo ikaninwo biũ. Nĩ kũrĩ andũ rĩu mekwambia kũninwo nĩ ũndũ wa kwaga gũtũtungata ithuĩ. Ye? Tondũ level ĩrĩa Ngai egũkorwo tũigĩte, No nginya citũtungate. No nginya matũtungate. Ciaga gũtũtungata cikue. Matirĩ na otherwise. Matirĩ na otherwise. Kaĩ nayo Bible hau. Yani no nginya. No nginya na maga maninwo. Ciekũ. Ciambie gũtũtungata oro. Na ndũgũtungatwo wĩ mũthĩni. Kaĩ mũthĩni angĩ mũndũ atungatagwo wĩikarĩte wega. Nĩ no ũracirĩha. Ta rĩu mũtumia wakwa rĩ, arorete kũgĩa kana. Na harĩa arorete no nginya atungatwo. Nĩ ma. Akambia gũtungatwo. Ũguo nĩ kuga haya andũ megũciara kĩrathimo. Nĩguo. Nĩguo matungatwo. We nawe ũro. Haya mũndũ ũgũciara kĩrathimo. Nĩguo atungatwo. Ambie gũtungatwo. Haya mũndũ ũgũciara biacara, atungatwo nĩ andĩki a wĩra arĩa kwandĩka. Ũguo no nginya ũciare. No nginya you have to deliver. Na nĩguo ngwĩra no ũtige kũmaka rĩ. We. We wĩremba ha ũcio mũthĩ. Ngai. Nĩkĩo wĩremba room, wĩ karumu ka ruo ga gũciara. Nĩguo. Keep pushing. Tiga rĩu kũigua atĩ nĩ ndindĩkirwo mũno nĩ mathĩna. Atĩ nĩ ngombire mũno. Nĩ menirwo mũno. Push, push, push. Tondũ ihinda rĩaku rĩa gũtungatwo nĩ waciara. You are about to deliver. In the mighty name of Jesus. No heo andũ a No wandĩke heo andũ a gũtungata. Na maga gwĩka ũguo. Maga gwĩka ũguo. Kũragwo cikũragwo. Nĩ kũragwo mekũragwo. To kũninwo nĩ kũragwo. Na kaĩ tũregaga gũbuata maandĩko maya nĩkĩ? Maandĩko maya andũ nĩ mathome. Anga Bible nĩ njega. Na ĩ cama. Rĩu ũrĩa twĩrire maũndũ manene. Mũno. Ithuĩ gũkũ no tũgũtitũra twĩhang'ĩtie. No nĩ kwaga twaga kwĩrwo ma. Nĩ kwaga andũ magaga kwĩrwo ma. Ti ahunjia aingĩ mokaga makahunjia ũguo. Ndoka na maya maandĩko. Ĩni. Nĩguo. Na njũkĩte kũũmĩrĩria mũndũ. Niĩ njũkĩte kũũmĩrĩria mũndũ. Nĩguo. He mũndũ mũhunjia ndĩraiguire akiuga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndihunjagia kĩhunjio kĩa andũ nĩmegũtonga. Ũraga gũtongera gũkũ thĩ ũgatongera kũ? Ngwĩciria ũcio nĩ agagĩtonga akua. Ũraga gũtongera, ũraga gũtwarithĩria ngari gũkũ ũgatwarithĩria kũ? No nginya tũcitwarithie. No nginya twarithĩrie gũkũ. Na maandĩko matakwĩrĩte tĩa na thoguo na nyũkwa wĩikare matukũ maingĩ gũkũ thĩ. Na ndũkwenda gũikara matukũ mau maingĩ ũtarĩ kĩndũ. Ndũa ona Ngai ndangĩenda. Nyoe ndingĩenda gũtũra matukũ ma gũtangĩka. Au, ona niĩ. Ndingĩenda gũtuĩka matukũ ma kũhoya. Nĩkĩo ndehete kiugo gĩa kũũmĩrĩria mũndũ wĩ haha. Nĩguo. Mũndũ wendeirio guoya, mũndũ ũhenetio. Ndĩmwĩra nĩ tũgere njĩra ĩno. Nĩguo. Na njĩra ĩno twamĩgera no tũgũkinya. Nĩguo. No ĩkorwo ti nguhĩ, no nĩ ĩgũgũkinyia. Amen. Na ndũkahenio kũruta magongona nĩ ũru. Hapana. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ kĩrĩa njĩraga mũndũ nĩ tũrute igongona rĩa kwĩyendera na ngoro, tondũ ona mũtumia ahothire mang'otore, ahothire kĩrĩa endaga, kĩrĩa kĩarĩ ho na kĩrĩa aiguithĩkire. Niĩ gĩkĩ nĩkĩo ndĩnakĩo na nĩkĩo Jesu onire gĩkĩingĩ. Ĩĩ nĩguo. Ndũgetĩkĩre ona ndirakiuga ũguo atĩ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai moko matheri. Aca, thiĩ na mbere ya Ngai na kĩndũ kĩrĩa we ũkũigua nĩ ũrahotekeka. Tũhoe na twahoya Ngai agoka, Ngai akonekana. Nĩ rĩrĩa wĩna kĩo. Na rĩrĩa wĩna kĩo. Okorwo ndũrĩ nayo ndũkamake atĩ ũigue guoya ndũkũhoya, atĩ ndũkũhoerwo nĩ Reverend Patrick. Ũka tũhoe, Ngai ndarĩhagwo nĩguo acokie mahoya. Ngai agũkwamũkĩra. No na niĩ hau no ngũ-support njuge atĩrĩrĩ, niĩ ona ndihũraga magongona. Hũraga niĩ magongona nĩ ũndũ wa hihi ahunjia arĩa mathiaga kũ-insistĩra andũ no nginya ũrute, na hĩndĩ ĩyo ũretio kĩndũ ũtarĩ. Nĩguo. Producer haha no ũretio kĩndũ ũtarĩ. No he ũndũ njugaga atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩkũrathima na mamirioni ma mbeca ũcoke atĩ uge rĩu we ũrĩthiaga ũkamwĩra nĩ wega Ngai nĩ ũkũndathima na mamirioni ko ũtarĩ ngatho. Nĩ habatiĩ ngatho. Nĩ thiru ti igongona waruta weka. Nĩguo nĩguo. Nĩwaigua? Nĩguo. Kamũhari kau ka mũico kararĩkia kuga atĩrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ igagũtungatagĩra, nacio ndũrĩrĩ iria itagagũtungatĩra nĩ kũninwo ikaninwo biũ. Ndakwĩra, na ndũrĩrĩ icio nĩ irĩ to thũ citũ. Ngwĩre, wona mũrata mwatigana na ndarenda ũhoro waku, nĩ kũninwo araninwo nĩ Ngai. Okay. Wambie kuona andũ mararĩ igũrũ na mararĩ na marĩtwa mambie gũcoka thĩ, nĩ kũninwo maraninwo nĩ Ngai. Nĩguo. Nĩ kwaga gũgũtungatĩra. Harogĩa na mũndũ ũgũtungatĩrwo. Tungatwo na ũtonga, tungatwo na kĩhiko, tungatwo na kana kau ũrerirĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Niĩ nĩ mũndũ wa Ngai, kiugo kĩu nĩ kĩega na nĩ kiugo gĩa kĩrathimo. Biũ. Ihingo ciothe cirohingũka na itigacoke kũhingwo hĩndĩ ĩngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Na nĩ twakũhoya. Amen. Nĩ ngwenda tũhoe na njĩra nene. Ona nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo magĩgĩtũhũrĩra thimũ. Ma prayer request mau nĩ maingĩ mũno, no nĩ tũkoretwo tũgĩkĩhoya na andũ makahũrĩra na WhatsApp, makahũrĩra na normal call, na tũkahoya Ngai. Na magakorwo no marona Ngai. No na rĩu nĩ ngwenda kũhoya haha general, na nĩ ngwenda twĩnyihie mũno mbere ya Ngai. Nĩ ngwenda twĩnyihie mũno mbere ya Ngai tũgĩthaitha Mwathani. Ndĩramwĩrire ũndũ ũmwe njũĩ, hĩndĩ ĩrĩa ngũhoya Ngai nĩ aiguaga. No na rĩu nĩ egũtũigua. Ngwenda tũthiĩ mbere ya Ngai, tũhoe nĩ ũndũ wa ihingo. Tondũ mũtũrĩre witũ ũthũkĩte nĩ ũndũ wa ihingo. Nĩ kũhingĩrwo ihingo. Nĩ kũhingĩrĩrio twahingĩrĩirio. Tũngĩathire kũnene mũno. Niĩ ndakwa nĩ ingĩrĩ ndaikara thĩ na deputy president, ngĩtuĩkĩrwo kĩhingo nĩ mũndũ. Nĩguo. Ingĩrĩ kũnene kanitha, ningekuwa nimejenga mzuri, ningekuwa na machine za kisasa. Machine icio ũratinda ũkiuga nĩ ũrenda kũgũra. Nginya wĩkage keca. Ngai arogũtũmĩra mũndũ ũmwe. Ngai andũmĩre mũndũ ũmwe. Machine icio karĩ mbia cigana? Mweri ĩmwe Novemba. Mweri ĩmwe Novemba ĩno tũrĩ. Machine icio nĩ cia mbia cigana? Nĩ ndekĩte quotation ya 496. Mbia icio nĩcio Ngai angĩaga. Ciringi igĩrĩ. Nĩ andũ igana mangĩ. Na Ngai ndũandũmĩre mũndũ ũmwe. Ndĩcigũrete nĩ ndĩrenda gwĩka nginya ihunjie. Kana ona ũtũmĩrwo nĩ mũndũ ũciendagia kwĩre oya. Oya. Ĩ anjĩre ngĩra handũ. Mwonyone bara ngĩhunjia gũkũ. Ndakwĩra. Na ndakwĩra ndigagũtigaga. Nĩguo maũndũ marĩa ndĩrahunjia na kũu ũgapostĩra andũ aya. Ndakwĩra. Magakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri. Tondũ Ngai nĩ etĩte mbeũ njĩthĩ ĩkũhunjia Ngai, ĩgũkinyĩra andũ aya, andũ mamenye Ngai na njĩra ĩngĩ ĩrĩa mataramĩũĩ. Ndigũka kũmwenderia Ngai, ndamũrehera kiugo kĩa Ngai. Ndinoka kũmũmakia, ndamũrehera mwĩhoko. Mwĩhoko wa gũtũũra. Tondũ tinyerĩkĩte maandĩko maya nĩ Ngai. Ona nĩtũrathoma kamũhari gakauga niĩ Mwathani ndoiga nĩ ndakũhingũrĩra ihingo. Ona he mũndũ wa Ngai ahingũrĩra ona rĩu. He mũndũ wahingũrĩrwo kĩhiko. He mũndũ wahingũrĩrwo biacara. Nĩguo. Imagine kũhingũrĩrwo nĩ ta rĩu niĩ ngũre ngari ngũigĩre harĩa nja na ngũhingũrĩre mũrango ngũre ikarĩra thiĩ. Kũu nĩkuo kũhingũrĩrwo. Nĩguo. Na kĩndũ kĩrahingwo nĩ kĩndũ kĩma kĩhinge. Maũndũ marĩa mathĩ manyu marahingĩtwo, Mwathani aromahingũra. Rekai tũhoe Ngai. Amen, amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Amen, amen. Amen. Niĩ ndĩ Samuel ngwenda tũhoe na korwo wanjĩtĩkĩria tondũ nĩ njiguithĩkaga ũhoro wa kwĩnyihia mũno mbere ya Ngai. Njĩtĩkĩria ndurie maru hoere andũ aya. Tondũ mũndũ athaitha Ngai enyihĩtie Ngai nĩ aiguaga. Rĩu rĩ tondũ nĩ mahoya. Njĩtĩkĩria, njĩtĩkĩria tu. Njĩtĩkĩria tu. Producer. Njĩtĩkĩria tu. Wauga ũturie maru studio kamera-inĩ. Ndĩrenda gũturia maru hoere andũ aya. Ngai. Niĩ ngwĩnyihia mũno ndĩmũhoere tondũ nĩ ngwenda ihingo Ĩĩ, nĩguo. icio ciothe irũgamĩte mbere yanyu Nĩguo. Ngai acihingũre Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mwathani arora kwĩnyihia gwitũ, mwathani arora kwĩnyihia kwa ndungata yake Patrick, we kĩhingo no nginya gĩgũkũhingũkĩra. Amen. Ngai arora kwĩnyihia kwakwa kũrĩa andũmĩte nakuo haha, ũthingu ũthaithanĩte, Ngai nĩ ahingũraga matu-inĩ, ũthingu ũthaithanĩte, Amen. Ngai nĩ ahingũraga mĩrango. Amen. Rĩu ndoka kwĩnyihia mũno haha Ĩĩ. ngĩta Ngai ũrĩa wa matu-inĩ, Nĩguo. Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, Ngai wa Iburahĩmu, nĩ njũĩ nĩ ekũhingũra ihingo, na ihingo cianyu ciahingũka mũgũgĩkorwo mũkĩingĩra irathimo-inĩ, Amen. mũkĩingĩra mabiacara-inĩ, Amen. mũkĩingĩra ndege mũthiĩ mabũrũri ma nja. Inyuĩ mwĩna kũu nja nĩ mwaremirwo nĩ gũcoka Kenya, mũkore mũkĩhota gũcoka. Nĩ Amen. kũrĩ andũ mena kũ bũrũri wa nja nĩ marerirĩria kwendia maburoti marĩa maikaraga nĩguo macoke Kenya Angĩ matirĩ mahurũke, maratathi. angĩ matirĩ maratathi. Maũndũ macio mothe twahoya twĩ haha, Amen. niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũigua Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rakai tũhoe. Amen. Awa mwathani mwega, nĩ ndoka mbere yaku, Amen. ndoka ndĩnyihĩtie Jehova Ngai ta thanda ya ũgĩmbĩ, ndoka gũkwambarĩria na gũgũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha na ũndũ wa kũndũma channel-inĩ ĩno ya Simon K mwathani. Nĩ ndoka na ndũmĩrĩri ya andũ aya Ngai ya atĩ mwathani ihingo ciothe Ngai nĩ ikũhingũka. Nĩ ndagĩgũthaitha ngĩgwĩta ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũnjigua mwathani, wĩtĩkĩre kũhingũrĩra matũ maku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ndakũhoya ndũkae kũngirĩra mwathani, ndũkae kũnjehũgũrĩra ũthiũ waku Ngai, thikĩrĩria tu ndungata yaku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa nĩ ndahoya kũrekerwo meka na mahĩtia marĩa ingĩkorwo njĩhĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa njũkĩrire, marĩa andũ aya mangĩkorwo mehĩtie mũthamaki wa matu-inĩ, ndahera mehia mao mũthamaki mũnene, ndahera mehia mao ma rũtũrĩko, ndahera marĩa mehĩtie makĩmenyaga ona marĩa mehirie hĩndĩ ĩrĩa matekũmenyaga, nĩ ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa mwathani wakwa na Ngai wakwa, githĩ ndũĩ mabataro ma andũ aya Ngai, nĩmo ndoka gũkũhothera moko-inĩ mao, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩrĩte Ngai nĩ ũrĩ ũhoraga andũ mĩnyororo mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 40 mũhari wa 4, atĩ ũkana nĩ ngũkuohora mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo moko na magũrũ, na nĩ ũgũtuĩka wa gũkena. Ndakũthaitha Jehova Ngai, arĩa angĩ matuĩkĩirwo ihingo Ngai makĩohwo na mĩnyororo ĩ hinya mwathani, mageretie kũruta magongona Ngai, maũndũ mao matiagagĩra mwathani, ndoka gũtuanga magongona macio na gũtuanga mĩnyororo ĩyo mwathani, na ihoya rĩrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra ihingo Ngai, matuĩkanie matũũra marĩa kiugo gĩaku gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaiah 45 verse 1 and 2 atĩ nĩ tũgũtuĩkania matũũra, tondũ matũũra macio ihingo citigacoka kũhingwo Ngai. Ndahoya matonye matũũra ma ũtonga, matũũra ma gũtherema, matũũra ma ihingo citarĩ na mbara, matũũra matarĩ ũnyui wa njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha Jehova Ngai, andũ arĩa matarĩ maratathi mwathani ũmahe maratathi Jehova Ngai makuma gũkũ kana gũcoka gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Awa nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa, awa nĩ ndakwĩnyihĩria mwathani nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ona rĩu ndagũthaitha ũnjigue Ngai. Mũndũ ũyũ ũtũrĩte mũrwaru Ngai aigĩirwo kĩhingo kĩa ndwari Ngai, akĩigĩrwo kĩgongona gĩa gũthĩna nĩ ũndũ wa ndwari, ndoka haha ndĩnyihĩtie mwathani Ngai wakwa, wĩtĩkĩre kũmũiguĩra tha, wĩtĩkĩre kũmũninĩra mwathani mũrimũ ũyũ ũrĩte mbeca kwao Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ bamĩrĩ yathirire Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa njohi kĩrĩa gĩthũkĩtie rĩu nginya ciana, ndoka mũgarũ nakĩo mwathani, ndahanda maguta maku Ngai, ndahanda rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ rĩnene mwathani, rĩrĩa rĩgwetagwo irĩma ikainaina, ithongori Jehova Ngai ikainaina, rĩtwa rĩu nĩrĩo ndagweta mwathani, wĩtĩkĩre Jehova Ngai kũigua magongona maya mothe mũthamaki wa matu-inĩ. Andũ aku manarutĩrwo Ngai makamatoria thĩna-inĩ, manyitaga mbia itimateithagia, manyitaga mbia matimenyaga kũrĩa ithiaga Ngai wakwa, mambia kwambia biacara makahũthĩra mbeca. Oi Ngai wakwa nĩ wandũma na wanjĩra nĩ ũkũmahingũrĩra ihingo, ĩtĩkĩra kũmahingũrĩra ihingo mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Oi Ngai wakwa ndagũthaitha ũnjigue, ndagũthaitha Ngai wakwa ũnjigue mwathani, ndagũthaitha Ngai wakwa ũnjigue kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndinagũgweta na gũkũmenyera mwathani, no ndagweta tu Ngai wakwa wĩtĩkĩre kũnjigua. Ihingo ici irohingũka mwathani, ai Ngai angĩ nĩ maigĩirwo ihingo mĩaka mĩingĩ, mĩaka 50, mĩaka 70, matũrĩte magiĩtwo nĩ ihingo cia ũrogi, ihingo cia kũrumwo, ihingo cia gũthiĩrwo Ngai, ihingo icio ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũcihingũra, ĩtĩkĩra gũcihingũra mwathani, ona ũcianange Ngai, ona ũcianange mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu angĩkorwo ndanatuĩkĩrwo kĩhingo nĩ mũrata mũndũ anatuĩkĩrwo kĩhingo nĩ mũrata Jehova Ngai eheria andũ acio mĩtũrĩre-inĩ itũ reke mĩtũrĩre itũ ĩgĩe cama Ngai reke mĩtũrĩre itũ yagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩndoya moko makwa na igũrũ mwathani nĩ tondũ ihingo nĩ wacihingũra hahe mũndũ wahingũrĩra kĩhingo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magongona mothe mangĩrũgamio mbere yaku wetĩkĩra kũmamũkĩra mũtararĩko mwega o ta ũrĩa wamũkĩria igongona rĩa Habili mwathani ũgĩthũra rĩa Kaini Ngai marĩa manarutwo moru igũrũ rĩa andũ aya ũromathũra ta rĩa Kaini mwathani na rĩrĩ rĩakwa Ngai ũrĩamũkĩra ta rĩa Habili andũ aya mandathimĩre Ngai andũ aya manjiguĩrĩre tha mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ũndũ wa maguta marĩa ũhete Ngai na ũndũ wa maguta marĩa ũnjitĩrĩirie ndagũthaitha andũ ndũkamaherithia hĩndĩ ĩngĩ tondũ kiugo gĩaku kiugaga atĩ wanarakarĩra andũ mwathani makona thĩna rĩu ũrakarũkwo nĩ ũndũ wao kwĩna andũ meyũrĩtie ciũria nyingĩ makona ta marumirwo mwathani nĩkĩo matũrĩte thĩna-inĩ no matiamenyaga nĩ kĩhingo kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka oh my God my Father kĩhingo kĩu nĩ kĩahingũka hingũra ihingo mwathani hingũra ihingo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke andũ aya mone mwago Ngai katika jina la Yesu Kristo Ngai nĩ ndetĩkia nĩ weka Ngai nĩ ndetĩkia nĩ wahingia Ngai nĩ ndetĩkia nĩ waigua Ngai nĩ ndetĩkia nĩ ũgwĩka nĩ tondũ ũnjĩrĩte na mũgambo ndĩ ndungata yaku ndagwĩta nĩ ũrĩiguaga na nĩ ũrĩhingagia mwathani ona rĩu hingĩria Ngai ona rĩu njĩkĩra mwathani nĩguo andũ aya mamenye kwĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa Jesu arathire gwĩta Lazaro hĩndĩ ĩrĩa arakuĩte ararorire na igũrũ aroiga na nĩguo andũ atĩ ndeka ũguo nĩguo andũ aya magwĩtĩkie mwathani na nĩguo andũ aya magwĩtĩkie Ngai na nĩguo andũ aya magwĩtĩkie ndagũthaitha wĩke ũndũ ohora mũndũ ũcio ũmwe hingũra mũndũ ũcio ũmwe njĩra nĩguo andũ aya magwĩtĩkie na hĩndĩ ĩrĩa ngũcoka channel-inĩ ĩno mwathani na mawĩira atĩ nĩ wĩkĩte andũ aya nĩ megũgwĩtĩkia nĩ megwĩtĩkia Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru nĩ kũhoya hamwe na gũcokia ngatho amen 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 Ngai amwĩkĩre Ngai amũrathime Ngai amwambararie niĩ nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩramũhoera Ngai na niĩ nĩ njũĩ magongona marĩa tũraruta haha ma mahoya ma gũtungata Ngai nĩ ekũmaigua na Ngai nĩ ekũmahingia kũngĩkorwo niĩ Ngai ananyonekanĩra onawe Ngai nĩ egũkuonekera kũngĩkorwo Ngai nĩ anjiguaga onawe Ngai nĩ egũkũigua niĩ ndigũtiga gũkũhoera ndigũtiga kũhunjia tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaikarire ngĩũmia ngĩaga gũkua ngoro hĩndĩ ĩyo noguo Ngai okire akĩnjĩkĩra maũndũ manene ona rĩu nĩ ekũnjĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngũmũtwĩkĩra kĩrathimo ona inyuĩ twĩkĩra kĩrathimo Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete Mungu awabariki sana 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 gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya na nja wa Kenya Ngai amũhingũrĩre ihingo iria ciothe cianaigwo mbere yanyu mũkaga kuona irathimo mũkaga kuona athuri mũkaga kuona atumia mũkaga gũciara mũkaga kũgũra makari mũkaga gwaka nyũmba icio mwambirie mĩako ĩkĩregera njĩra-inĩ ndahoya ihingo icio ciothe Ngai acieherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya njĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ egwĩka katika jina la Yesu Kristo mimi nimeomba na hata kuamini amen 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 na nĩ ũndũ ingĩariganĩrwo nĩ kũrĩ andũ mahũrĩire mũno makĩnjũria kana nĩ ngoragwo na mũthenya wa kuonwo na tũtiaririkanire kũmera nĩ nyonekaga gwitũ kanitha-inĩ o mũthenya wa Wednesday Wednesday ciothe nĩ nyonekaga kanitha-inĩ na ũngĩhũrĩra no ngwĩrĩre njĩra ũka kĩgongona-inĩ tũtungate na namba yakwa ya thimũ nĩ 0703 852 862 0703 852 862 tũteithanie mũtũrĩre ũgĩe cama tondũ gũkũ Ngai atũigire tũikare tũrĩ akenu ti tũikarage ta andũ makuĩrĩirwo Ngai amũrathime amen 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 ũkĩra amen amen wow thank you mũno Reverend Patrick amen na nĩ weka ũndũ wa mwanya mũno amen na ona harĩa ndanagĩkorwo na hunjia ingĩ gũkũ ndirĩ ndona rĩu tũkinyĩte hau atĩ nginya nĩ ũgũturia maru Ngai akũrathime mũno nĩ kwĩnyihia amen tondũ nao arĩa menyihagia Ngai nĩ amambararagia na kwĩnyiha kũu ũrenyihĩria Ngai na ona ũguo ũngĩnyihĩria andũ Ngai arokwambararia kwaramĩrie mĩhaka kĩrĩa gĩothe ũrabatara nginya macini icio ũrabatara cia kũhunjia Ngai arokũhe Kanitha ũcio waku Ngai aroũnenehia mũno mũno mũno, na ũhunjie kiugo kĩa Ngai na ma. Amen. Na roho wa Ngai. Ndũkehũke na mwena o ũguo thiĩte, ũhunjie Ngai na Ngai ndagagũtiganĩria na ndagakwagĩra. Ndũkanahenanie na kiugo kĩa Ngai atĩ nĩgetha ũrĩe, tondũ reke ngwĩre, ona Elija na ithe Ngai ndamũhũnirie. Nĩguo. Kũrĩa rĩ, amũtũmĩire ihuru. Amũtũmĩire ihuru. Ngai nĩ arĩgũtũmagĩra mahuru. Biũ. Ũrĩrĩaga na ũkanyua na ũgaikara wega. Amen. Kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ waku Ngai arokũhe na ũkage gũkũ maingĩ. Amen. Mahoya macio mahoywo nĩ Reverend Patrick, nĩ njũĩ nĩ wamanyita. Ĩtĩkia ũguo uga, gwĩtĩkia nĩ gwa bata mũno. Na reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, aratakwa, na nĩ njũĩ Reverend nĩ agwĩtĩkania naniĩ, ũndũ wothe wonaga ũgĩkĩka mũhuro ũyũ wa riũa nĩ kũgerera wĩtĩkio. Nĩguo. He mũhunjia wanjĩrire atĩrĩrĩ, Simon, ngũria atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ nĩ athiaga kwa mũrogi rĩ, akaheo magego ma mbĩa na rũa rwa kĩmbu na mũting'o yanga wa njagathi, akerwo thiĩ nacio, thiĩ nacio, no ũndũ ũrĩa ũrenda nĩ ũgwĩkĩka. Ti icio citũmaga ũndũ ũcio wĩkĩke, nĩ wĩtĩkio. Nĩ wĩtĩkio ũrĩa uma naguo. Tondũ mũndũ ũcio nĩ etikia atĩrĩ, ici angĩkorwo ndaneo kwa mũganga rĩ, no nginya ciĩke ũndũ. Rĩu athiaga na wĩtĩkio ũcio. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. Nĩguo. No na maandĩko nĩ maugĩte ũngĩkorwo na kawĩtĩkio kanini kaigana hĩndĩ ya karatarĩ, nĩguo ĩtagwo na Gĩkũyũ, nĩ ũkera kĩrĩma gĩthonge gĩthenge na gĩthenge, na nĩ gĩgathenga. Kĩrĩma ti kĩngĩ, nĩ ihingo icio tũrerwo. Nĩguo. Ũguo mahoya macio mahoywo nĩ Reverend Patrick, ũngĩmoya na wĩtĩkio na wĩtĩkie, ndĩna ma ũguo wauga, In Jesus haha name. tũgoka na testimonies Nyingĩ mũno. Ndakwĩra ũguo. Nyingĩ mũno. Na wĩtĩkio nĩ ũrutaga wĩra mũnene mũno mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ihoya rĩu. Amen. No nani nĩ ndaigua kũrĩ hingo ciahingũka mũtũrĩre-inĩ Katika wakwa. jina la Nginya Yesu. platform-inĩ ĩno kũrĩ hingo ciahingũka. Nĩguo. In Jesus name. Reverend Patrick nĩ aheana namba yake ya thimũ. Nĩguo. Na no ũmĩcokere o rĩngĩ, 0703. Namba yakwa nĩ 0703 852 862. Patrick Mwangi. Patrick Mwangi. Na ũnjĩtĩkĩrie tu njũrie andũ aya, mũndũ ũngĩenda gũ support Reverend Patrick, ona ũndũ ũcio tũtigũkĩte naguo, no nĩ ndaiguithĩka no njuge ũguo tu haha. Thank you. Na ona nĩ ũkũnganĩtie. Kanjĩra Simon, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrokire gũkũ mĩtambo-inĩ, ndũkambie kwĩra andũ atĩ nĩ ndĩrenda macini. Ndingĩenda. Ndĩrokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa macini, no reke tu tondũ nĩ ndaiguithĩka, no menya tũthiaga na roho. Nĩ roho wa Mũndũ Ngai. ũngĩigua nĩ akwenda gũ support Reverend Patrick kũgũra macini icio arenda, Oh my God. no mũsapoti, namba yake nĩyo ya thimũ. Ũngĩigua nĩ ũkwenda kũmũkundia tũmaĩ, no mũkundie tũmaĩ. Amen. Wenda mũhoe nake, that is his number. Amen. Wenda gũcera kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday, nĩ aheana namba yake, mũcerere, mũhoe nake. Amen. Na mwĩtĩkie Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene. Amen. Mwĩtĩkie Ngai, ihingo nĩ cikũhingũka. Niĩ nĩ ndakena mũno mũno mũno, na mwĩtĩkĩrie tũrĩkĩrie hau. Ngai wa muoya mũrathime mũno na amwĩkĩre maũndũ manene na amũhingũrĩre ihingo iria cihingĩkĩte, in Amen. Jesus name. Gĩai na ihinda rĩega. Thank you so much. Amen. Amen. God bless you. Amen. Shamba ni title, na ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Success Gardens Makutano, ndagĩka 40 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na ndagĩka 5 kuma thoko nene ya Makutano. Nĩ mburoti cia 50 by 100, thogora 699,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment 775, all inclusive of the title deed. Kuona mburoti ici nĩ o mũthenya. Kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455 kana 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, Bidii House, ngoroba ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Baraka Gardens Phase 3, ĩrĩa nĩ ndagĩka 5 kuma Matu Town na ĩkomeire barabara ya rami ya Kivandini Masinga Bypass. Nĩ mburoti cia 50 by 100, naguo thogora nĩ 399,000 worenda kũgũra cash, nake mũgũri wa installment nĩ 450,000. Kuona mburoti ici nĩ o mũthenya. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ 0727 004455, 0727 004455 kana 0743 42 22 22, 0743 42 22 22. Wabici nĩ Ruiru Town, Bidii House, ngoroba ya gatatũ. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA.